Zani Phase 5 Kolya Malindi brought iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugundo uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Haberland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugundo uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake, na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana hore thimu 0707 177 177. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria aratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wacha vachi wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Neza ithano na ndagika 26 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi rorekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini iri igukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gucuna iracona thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Bebitine kiuraina jetereire thubu atueteire thubu ini niguo kwina heho guku ai ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer matikinengere ya twendi munengere ya 50 ni kuri handirio. Muikari wa Nyeri Town na matura maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na Team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nyeri Town. Niukanegererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho ni ugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na wa Joy. Ni joy ni daetiria tone mundu de wa kuriganirwo irenga ya mutira ngaiganirwo. Ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio ni mutu wa Spencer Premium. Thank you so much. Mugani witu wa Kenya no goka agoka reke akinyo wega na nijue ni ndo wa part 2 sometimes inakuanga a bit crazy. Unajua wahesh pia wako na kazi mingi, lakini tunashukuru Mungu anytime mugani witu ni agokorwo haha tugicanjamuka tugithikuria gwa Shell. Nijua na ngari iria tukwambata nacio kuria tugwikirwo maguta kinywiro-ini kia maguta gia Shell. Yes, maguta mega, maguta magekirwo kia iguru ni maguta ma Shell Fuel Save. Turera Action Station bathi Vans yes iria tukwambata nacio ona nduthi we mutwarithia wa nduthi kutukutuku Uber yaku Bolt yaku yes yaku ya gwikua personal car yes. No gakorwo we na 15 more kilometers wona waihuria itangito ni maguta maya ma Shell Fuel Save mathondeketwo na teknolojia ya kiriu na makamenyerera nginya ngari yaku na twekira maguta mau Shell Fuel Save no moturabata namo Upper Hill Springs. Upper Hill Springs. Yes, tomorrow tumira korea Rware. Tumira Rware ri tugoka twabatite emwe kwa emwe nginya Upper Hill Springs restaurant. Restaurants itihari Amara Road opposite insurance. Yes, good. Kuno kwa tugakorwo na Waithaka wa Jane hari opposite CIC insurance. Yes, mugithi wa Karaiko Master. Oh yes, Upper Hill Springs. Kuno kwa tukauringithia ciregendare CK ni ro atuigere mutura na gathamaki. By the way mutura kuko wikuoma tuthia mugithi wa Kameme kumpaka che I can remember tuinaga tugataho mai guku. Yes, riu ni rucio tuimera ciande rucio tugakorwo ku ko tutike home rucio muno asa mwarekia tha 8 ri tucoke mwe kwa mwe tuke tuthie Upper Hill Springs tugingire Gorgeous tuke Gorgeous na hanini Institute graduation. Yes, tuharuruke Gorgeous tuke twabatite ru Upper Hill Springs nigetha riu twanjiririe wiki ya kuhorera uguo ni undu wa Wima Fest. Yes, Wima Fest next week. Next weekend next weekend haya ino enge haya riu tubange uria tukambata ningi offer eno Thika MKU tuigire Wima Fest nigetha riri turakoma uguo ri tuboekete uguo ri tucoke ningi na nyuki ASK Showgrounds sheria Murima Fest Murima Fest
No reke twambirire na kiria twambirire weekend wega na Karaiku Twajiririe apa Mugithi wa Karaiku Twajiririe Rware tuthie Mugithi apa is Springs. Do you know what I remember about Upper Hill Springs? Yes. Kagwiro ukau muhede mwe kameme yathiete ku Thanksgiving. Yes. Nie ndiakire mumemerekia. Mugithi sorry. Mugithi. Thanksgiving twathia Nyayo Stadium. Riu gukwa introduction ri ari andu ma introduce aba presenter ri. Jetagwo Gatonyo wa Mbogu mene. Jetagwo mutheki ageye. Jetagwo muthoni wa Kiruba. Andu magioka megwetete. Amora wajiko mathoma to news hanini. Kwanza naigaga ene. Manage na ishanjama. Ene. Ya. Magioka ngikinyirirwo. Yugana ndiye jutagwo Gathemba. Na ndiye gwekagira ni urenda mundu. Okay, rotea. Adira ndiye jeka classified andu mandoririe. Ndekire classified ngima ya Gakuyo. Nginya namba. Arepi maraigatea. Ndere tutimoe. Tire turamukurana. Ene ni behere hau Gathaioka ni nyo muregangara. Ndio ni kwigangara tugangara. Oishe. No manya ndio koroigirwo ati GNT jetagwo George Waweru. Ukaigua andu kwa saga thoma news hanini uri ambagiriria news GMT kana yale GTI ukaigira ucokaru ngaigira na ni jetagwo Chef Gathemba na ni gwekagira Gakuyo real estate murakwenderia bro Vega utobe twekirwo tata wa Kaimati DJ Dross. Ona mnafira atuma gwacono ya Gakuyo. Ana koria wimba pesi ndio niguo magega. Gikonyore ru agatuhe sherehe. Gutire na gikonyore. Kwena coconut, kwena kufai. Yes. Wimba fest kwena Jekahio. Kwena Dada Sara, wa Joy, Team Master. Yes. Riu hago ko giru. Wa matanga murata. Fika pa ugathie kanitha ndu ni merigagiriria. Tutago Asha goragwo nini de producer ega one time ega na haja kamwe tu ukaharaga kamura vyo kamwe note. Imagine ro thoma cia ikuo Ozio ni top ozio ni top athora ari wa back office ta Gerard wa creative okire go support jetagwo Gerard Mwangi okire go support Koni. Shut up, no ni mundu gukomete uguo. Okerio ni Bushia Stacy. Hoko ngeru ataramenya. Oya, tufanye favor utoke wewe oya. Oya. Kinya Kenya ni rabani rwanga ni rauro faini ni undu wa gutue kiharo. Ka video karathiururukaga ka mwana ki urauga. Wewe dogi wewe DJ weka national anthem tuingie kwa uwanja na kione kwa chikira ojo thikiongera thaka. Oya bana wewe ndo wa Kenya atiri dogi metanaga dogi na Koinange Street. Niaje bana ni nini DJ una dozivo. Oya weka national anthem oge tete wa Gerard Mwangi gori akameme abakara DJ thigitha. Ore bethi githe inokere utobe. Ni aje oya. Reka goguo. Na ni right yake. Ate jetagwo Gerard gori akameme. Oya. Vyo karuge. Kidani mabati ni athondeki njorua a mabati ma gikiro kia iguru. Mabati mao mathondeketwo mari mathaka matungu wega. Na koguo maikaraga ihinda iraya na ni mekaga coating ya aluminium na zinc alu zinc. Hari mabati mao gutithiriria maikara ihinda iraya. Mena mabati mithemba maingi ta Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani ziggy tile. Oho mabati mao makoragwo na colors nyingi, finishing ya matte na glossy.
Mate ni zile mimi napenda ile yenye haishai na kuna yenye ina shine according na preference yako. Thogora mwega ugacoka delivery ni 24 hours. Ati we wahura order yaku wariha murigo waku in 24 hours we naguo na gutire kindu rarihio wenda gwika order taru gutakire na mbura taguko Nairobi you do want to do renovations mauru matiganite ni hindi uragita hura 0709 118 300 0709 118 300. He bebe rokete kuma Zimmerman gutugeithia ikirite t-shirt ya dama thutha baby top ereto Sicilian Jerry kuma Zimmerman salimika sana na he jeshi ya duthira jiria no nginya ugeithie jetagwo Steven Njoroge wa Njohi ucio thia na boda boda Purity wa boy acio ni amwe ari aigitura na okuria Ruiru kwa Dama Mobile Spares. Maridadi Motor Sacco ni marakuheka mweke ga kurigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendiera ũkombanĩra nduthi cia thitima nicio EV bikes nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling harĩ nduthi ya ciringi 300 ĩrĩa ĩroka na betri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora wĩnyitithanie na Maridadi Motor Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Kameme Classifieds. Jordan College of Technology and Jordan School of Medical and Health Science ni maragwitira 8th graduation ceremony ya class of 2024-2025. Igogona riri rikahubwo riri ni Mr. Timothy Katiambo, Director General TVETA. Theme ya igogona ni Empowered to Innovate and Secure the Future. Director na Jordan Fraternity ni marakuria we mushiari, guardian, alumni na andu othe mugoka tukenerere hamwe. MC wa igogona ni MCA Tricky na ni Friday no tariki 15 mweri wa kanana kuria MP Shah Chania Boys High School grounds kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Classified. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wena cama na rĩrĩa warĩa mwena family yaku mukagia na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Vatican Homes ni maragwĩtĩra project ya Prime muno mwena wa Naikuru kũrĩa marakwendirie plot cia 8 acre na 1/4 acre na half an acre o nginyagia acre 1. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Baroko barabara nene ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kayuka mũingĩ Kameme kayuka mũingĩ Kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ Kameme noko gatigagia Kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcenjamũka. Our own Honorable Gacheri is just about 5 minutes away. No nginya ngĩkĩambire gũkĩroka kũrĩa bunge. Yes, at least akĩrũgamĩrĩra andũ agwake. Agĩcotha ũguo magĩcokia nĩ mathiaga ngahoa-inĩ. No wega gũgĩkwĩra agĩkinyaga Spencer Premium nĩ mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Yes, mũtu premium. Mũtu nĩ premium tawe. Yes. Premium nĩ kuga we wĩ mũndũ wa goro. We wa bata. We mũndũ wa bata. Yes. We mũndũ top. Yes. We mũndũ polish. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkĩra rũcinĩ agakwĩra we tiga gwĩtua we wĩ kariko. You are very premium. You're beautiful and wonderfully made. Yes. All right? Yes, you are. Thank you. Yes. No raigera duka-inĩ o yothe ta kũrĩa kwa Muiga wa ABC Stores. Araiga nĩ agatũgũrĩra lunch handũ hetagwo Strat. Ngamwĩra no ũtũgĩire breakfast. Tondũ twaumĩra nĩ tũkaingĩra graduation Thika kũrĩa Gorgeous Institute. Tũcoke tũthiĩ Magithi kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo CK kũrĩa Upper Hill Springs. Rĩu kesho is too bad. Breakfast will do. Yeah, please kind. Kana kĩrarĩrĩro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mũthĩ no akĩgũre supper na breakfast. Tũtware 018. Rũciũ twĩ busy. Cio ndũngĩtuona. Gũra mũtu wa Spencer kũrĩa ABC Stores.
Emmanuel K Supermarket, Central Supermarket, Popular Supermarket, Roadmark Supermarket, Sam Castros Karatina, Quickmart Supermarket Nanyuki, Wakulima Center Nanyuki. Newega gokwera ati agikorwo ni urenda kuiga mutu no hure na beno 0769 sorry. Masene masai. Ameona. No tumenyithie kwetukira 20014 tumenyithie na 20014 tuonane kwa mutu ucio tari urakinya na sisi tutafanya hiyo kazi very fast. Newega gukora ni tugakurehera wa mbere wendo. Yes. Tumekumiss. Tunakuenzi. Sasa kesho ni sina wewe inshallah majaliwa ya Maulana. Na toguo tukurehere Kufai wito, Dada Zara wito, Triza Mamake wito, Karaiko wito, DJ Diburu wito, Stacy wito, Wajoy wito, Yes. Gathemba gaito, Gathemba ni kanini, ni Gathemba gaito, ni Takarumba gaito, Bebeti gaito. Yes. Ni gaka Bebeti. Ni kanini kega. Na tucoke tugikurehere mwago gift hampers na maundu matiganite. Nyeri Whispers Park. Are you ready? Are you ready? Kuringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no miamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Micemani ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarieta kana tariki 21 mweri uyu Thika ni Thika Municipal Hall, Juja ni Juja Sub County Offices, Ruiru ni Nairobi Baptist Bible College Ruiru, Kiambu ni Community Hall, Gatudu North ni PCA Kamwangi Hall, Gatudu South ni Gatudu Education Hall na Githurai ni Pefa Church Kibo. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Usanem Investment Limited ni marakuhe mweke wa kuigira na broti hakuhira na Nairobi ni Imperial Gardens Kikuyu. Ici ni broti ciendege 15 tu kuma Kikuyu Town. Broti ici no hota kugera bara ya Waiyaki Southern Bypass kana thogota Kikambura Mutarakwa Road na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagura cash. Wihike wigwatire broti ndeke 15 tu kuma Kikuyu Town na milioni 1 na ngiri 249 wona wagura cash na ninge no uriheo kahora na mieri kenda. Andu a mbere 10 kugura broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321. Gitira magego maku ona kini giaku ukihuthira Pepsodent. Gukinya magego na Pepsodent Cavity Fighter ni gutumaga magego maku makoro mena hinya, magakenga na magakoro mena ugima mwega. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Pepsodent. Mashani ma LNT. Yes, mashani mega magikiro kia iguru urekira tunini na makanyita mashani ma guku bururi-ini hindi uratu kugura mashani gura mashani ma Kenya nigetha twake bururi witu na mashani ni Ellen Premium Tea. Wona waigera kuria mwindi mwausi Genesis Supermarket Kawangware ni gukora mashani macio kuma grammage ya 15 grams all the way ginya 500 grams. Ta imagine sachet ya 15 grams ni shiringi 10. 10 bob only. Utage Kenyatta, Fairmont Supermarket all branches, Selfridges Supermarket all branches, Buy Mall Supermarket all branches, Better Deal Stores Kitengela, D2 Mini Juja, Solo General Shop Gatodo, Breeze Stores Ruiro, Gloria Wholesalers Makongeni, Bro SK Wholesalers, Onakoria Wakanini Dukashio, The Kanini Haraka All Shops, Silmat Supermarkets Karao, na Kodogogo Eto Raz Junior Wholesalers. Weda kuiga mashani maya ma LNT Comedy etia murigoshio 0769 915 917 0769 915 917. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 43 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urikitie form 4 agikorwo no wende gutwika professional maundu-ini ma urigitani. Jordan College of Technology ni yukitio ni ruhonge rwa CBET nega kuranwo ni andikania mawira ni mathomo gukinyanira ukothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na igenyigi. September intake ni rathi na mbere. Uka campus itu jero nene na thaka. Jordan Towers Thika Town.
Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kama sasa tunaweza urishwa turudisha hiyo TBT, angeimba na hii matonyo. I tell you, naitwa Nimechoka, na niliona Samido akisema sasa lazima tutapiga launch ya hiyo wimbo. Tuena part 2 muthenya wa umuthi. Mheshimiwa witũ nĩ akinyĩte, our own gaceri gaitũ kanini kega gegũkũ. Rĩu bororo Mr. Left nderarora tukirwa gweta by the way witikie gaceri gaitũ kena mafans na rwĩmbo turenda gũtindĩka nginya rĩu tũtindĩkane na akina Toxic Love, yes, Wanja Sari, Joy wa Masaria. Rĩu tigetha twĩke launch twigakorwo tũtigekĩra embassy ithu tũgekĩra kĩharo, you know, na koguo kĩmwe kĩrĩ nyaga twanjĩrĩirie twĩ ngiri igĩrĩ
twi 19,000k. Wow, 19,000. Riu no account tugwikira guko kwa YouTube twamukagire nyamu ha ni twahite muno na it is a good song. Muhesh ni twakena muno ni gukuona muthenya wa umuthi. You're looking very beautiful. Thank you. The now real Beyonce. Beyonce ameomoka. Beyonce ameomoka wa Kenya. Na ni watu twarithirie wega muno ni ngwiritwo ni wona muhiuko kou bunge mukihangana ni njui no guthie mathaa mangi koguo ni twakena muno makiria ni gukorwo wi guku. Reke ngwire ndirerwo gaceri tutiroe ni gaceri kau tutiroe gaceri rugano rwako gaceri has been gaceri this gaceri that na rugano rwaku ni rumiriirie andu aingi muno na makiria kwinyihia ati haria kwanza ona ukuonera wira ona ndukwamba guthama ona ndukuhiuha na maundu matiganite na ni njui no tuguthie na mbere na gukuigwa muthenya wa umuthi tukihinga rugano muthenya wa umuthi. Koguo ndirenda ugeithie mafans aku followers aku ria YouTube ndrecire ni ugwika remix ni gwikagwo cover. Please twikire cover ya Mr. Left. Yes, Shoka Studio. Riu yomokete wega ni tuka dance kou twina Stacy tukona matonyo mega na ni njui maundu ni mega muno. How have you been kumaitigana? A very good morning. Good morning to you too. Yes. Nyambengeithie muthikiriria wa Kameme haria yaruma na makiria muikari wa Kirinyaga County na majenzi yothe haria mari nyeno itu ya Ngai na ndimwire riu karwimbo ndronire kena nginya adverts koguo twahota kwambiriria kuingiria tumarupurupu tuhothithanie tugoro na mbeca cia kuigana. Ona cia kuruta na kiaria moratetera ona cia kuruta na kiacio turatetera kuria magotini. Very good. Ni gukiriga Kirinyaga kuhiana te Kirinyaga gutire na uru munene muno na kisiria mwana kioria muthenya ucio ndauma haha ni ndathire ngimiaririria kuria bunge na gitia statement na ngiuga no nginyo thuthuria wiko na mundu uria ekunyitikana na mahitia akoro agikinyithio igotini gucokia cira ni undu ti wega gukorwo ati ni urarega mwana kana mundu wothe akorwo akiona urigitani thibitari-ini ati ni undu wa gutuika ati registered SHA. Wa mbere ni moyo wa mundu nigo wina bata na ni kiha muno na makiria ngacakaya na family yo. Very good. Thank you so much. Ni ugeithitio ni andu ingi muno na ginya rugano rwaku rurakorwo rwi rwega makiria na turakena muno. He mutumia uraguthikiriirie na aranjirie ni akoitagwo Beatrice arutaga kwa Greece Embassy na angi aingi maguthikiriirie koguo tugacokia ngatho muno. He haria twatigiriire na ni twatigiriire mundu tatigiriire rugano ruu ni njui ni ingirite kuria YouTube agacemania na rugano rwa Jane Njeri Maina getagwo gaceni gaitu ni gaceri gaitu gaka ni gaitu kuma kuria gwitagwo Kirinyaga na tukwanjiriria hau no he handu ingienda utherie na ni njuritio muno ndui kana ni ukuhota gukorwo kihatheria. He handu wagwetire ati your dad ahuruka na ndikwenda tucoke hau muno haria andu mamunyururirie muno ndirenda twanjie hau nigetha riu tuthi maisha ma kuingira bunge. Your dad ahuruka he andu makunyururirie muno andu ni manjiri gwika guesswork tutiendaga andu mauge ati ni turecire ni mutumia uyu oigire ni mutumia uyu aga ni mutumia uyu riu nginya amwe aria maragwetwo makahurira thimu andu ni marahura muno marauga nie ni ndagwetirwo gutire mundu wagwetirwo actually no twende tutherie tondu no ni ibuku korwo ni ibuku raria ndungiandika alama ya dukuduku. Yes, ona ibuku ni ndiriandika na mundu ucio ni ari koroho ndagutaririe vavagire accident ona muthenya ucio ndavatie gukorwo mucii kwari ona Sunday no gukorwo kwina function yari kuo kanitha uria thomaga wa PCA no ngigikorwo ni undu gutiari na mbeca cia kuigana cia guthiruka gwika campaign akinjira guku ni mucii tonginya guke muthenya wa muthi na ngihurirwo thimu kindu thaa 7 ni undu ndiamunyitaga na thimu ndarigagwo niki atarora ni undu anytime ndahuragira baba oyaga thimu na ihenya na mundu akihuruka ni gukoragwo na macakaya
na andũ macakaya nĩ magĩũkaga kũnyitirĩra family na macakaya-inĩ macio nĩ ũndũ nĩ ndagĩtagia gĩtĩ gĩa Kirinyaga County atongoria ngũrani arĩa mathurirwo na arĩa magire gũthurwo nĩ mokire gũka gũkĩnyitirĩra family na makĩruta mbeca ngũrani na ngwĩciria andũ matikĩrutaga mbeca ta atongoria nĩ ũndũ nĩ maracindana atĩ waruta cigana ng'ani aruta cigana na mũndũ agĩkwĩrwo hihi agĩcakaya gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwĩrwo getha acangĩrwo mbeca na mũtongoria ũrĩa wagĩthire kwarĩrĩria ũrĩa nĩwe agĩteithirie baba athiko na nĩwe agĩthomithirie university onokorwo macio marĩ maheni ũhoro wa gũthomithia university etagwo Wangui wa Ngirici na Wangui nĩ mũndũ ndoĩ kuma 2017 nĩ ũndũ nĩ ndakĩmwĩkĩire blogging ndarĩ ta blogger mũndũ wa kwandĩka Facebook kũmũtetera ndingiwa kwĩwĩra fomo anyandĩkĩte mĩaka 5 no nĩ ndakĩblogaga na ngakĩmũmenya nginya makĩria at a personal level na nĩ maũndũ nginya nditanarĩrĩria hindo ya campaign no ngwĩciria kĩrĩa kĩandurire makĩria nĩ atĩ aragia handũ na kamero na video ĩyo ona nĩ ngũgũtũmĩra nĩ ũndũ ĩkĩrĩ Facebook nĩ ndakĩmũcokeirie na ndaiguire kĩeha mũno nĩ ũndũ baba nĩ aginyanire mũno gũthomithia university na university ndarĩkia mwaka wa 2016 nda graduate December na ndakĩmũmenya 2017 koguo ndũngĩgĩthomithia university na twacemanirie nawe ndĩkĩtie thukuru wa university na makĩria ningĩ kuga niwe wathika you know nindira kairĩtu kau ndiragateithirie gũthika ithe you know gwĩciria for me yari very demeaning na hurtful nĩ ũndũ nginya mami nĩ agĩkinyĩirwo nĩ ndeto icio thoko-inĩ nĩ ũndũ nĩ gũkĩaragio na mami akĩrĩra mũno na baba gũkua karĩ kahinda karitũ mũno kũrĩ niũ koguo kũigua mũndũ ndoĩ na ngamenya kahinda karaya akĩaria ũguo nĩ ndaiguire ndurĩtwo mũno no kaina magai no nĩ ũrĩkĩmuohera with time nĩ ndĩrĩkĩmuohera with time kaĩ kwarĩ na bill ya thibitarĩ kaĩ gwakĩrutĩtwo mbia cigana icio mwaka-inĩ na kamero gũtiarĩ na bill ya thibitarĩ atũmanire ngiri 40 na agĩkiuga atĩ acio angĩ marokire matinaruta nyingĩ akĩkiuga Waigũrũ arutire 15 no ndigwĩciria kwarĩ macindano manũ waruta mbeca cigana nĩ ũndũ ona baby top baba gĩũka kũruka tiguo twakĩrĩ atĩ athĩni na nĩ agĩtũthomithĩtie ithuothe my siblings makĩrĩ mawĩra-inĩ makĩrĩ na arata na ningĩ ngwĩciria onakorwo no ũguo it wasn't right mũndũ ndateithagia mũndũ getha amwaragĩrĩrie ũguo na ndingĩkĩenda nĩ ndaiguire hinyĩkĩrĩire mũno ona nĩguo nĩ ũndũ wa itĩo ndĩtonire harĩ bata wa kũmũcokeria mbeca icio nĩ ndakĩrĩ na ũhoti nginya thaa icio wa kũmũcokeria no ngĩona nĩ ũndũ wa itĩo rekundigane na ndeto ĩyo ndamũcokeria Facebook noguo ndatiganire nayo koguo ndũrĩ any issue na governor Waigũrũ no political issues just political issues no issues mutire any personal issues ndingiuga no ngĩkorwo ndĩkĩhenania just political issues rĩu rĩ nĩ twaingĩra mbunge reke tũcoke rĩu gwa gũtheka tũtirenda kwanjia rĩu na mudi ũcio no wega andũ magakiunagĩra kanua ithigĩ na gũthiĩ ũru na gũthiĩ wega na gũthiĩ ũru guka witũ kĩrumba hurũke ũhoro anjĩrire ti kwenda kwa mũndũ anyway nĩ twaingĩra rĩu kũrĩa nĩ wagũra ngari tũtigĩrĩire wĩna V8 tũtige kũgucia kĩmira ũtuĩkire mwacimiwa oire macini yo fast car korathaka tũriganĩirwo nĩ gakongokongo karĩa karĩ kamwe gaku kaumaga ndira rĩu nĩ wanjirie nginya gwĩciria nga nĩ ũthamĩire nginya Langata Road ũkuhĩrĩrie mbunge rĩu nĩ waingĩra mbunge rĩu haha ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩu tũtuĩkana kwĩna Mr Left kana ekuo family life na wĩra rĩu nĩ waingĩra mbunge expectations cia gũkorwo wĩ kũrĩa you're very young you're very naive ona nĩ twahutirio kumanwo gwaku na kĩama kĩa UDA ũmũthĩ tũtigũkorwo twĩna maũndũ mariku mũno ũmũthĩ tũrenda kũrĩa sherehe ya TBT nĩ waingĩra expectations na ũrĩa wakorire ground ĩikaire nĩ ndakĩingĩra mbunge aya nĩ andũ ndonagĩra TV-inĩ na mbunge nĩ ndakĩamba kũmaka
ni undu nginya gwikinya guku na mbara iria twahurana kuria Kirinyaga na twarwari ni nyingi muno ni tukinye handu testigagirira gukinya no ndu eciragia no ukinye ni undu wa maundu uria makihanika maingi muno no ria gwikorwo na challenges nyingi ndagikinya mbunge ni ndagiciria guku riu ni tugwika ugaruruku ni tugukinyitirira bururi guku riu ni kuri andu meciragia uhoro wa Wanjiku we ndagikora guku kari kwi wakora kuhiana atia ndagikora guku no mundu arehangira guku mundu arahangira nda yake guku maundu ma Wanjiku ni very minimal, by the way a very small percentage kuria bunge ati gukora andu mareciria uhoro wa Wanjiku uria Wanjiku egutaithika haha mutiaga gatoro ne twaga gatoro ni macambiki taru itarakiona toro ni uria ndira expect rucio mutu wako ngithira ingeka atia rucio niona niguo ndamakire na ndagikinya kuria bunge andu marakiona kairetu gakihiuka gacua makauga mrembo ngamera nie ti mrembo nie ndi wakiri ndi muthio thukuru na ngathoma mundu wake gugitiro soda na chips ugagithie nake kundu na ngwiciria bunge ni ambire iki makia hanini ni undu wa mikarire bunge by the way not a high school eta thukuru by the way kuria kwina andu othe kwina andu othe kwina andu oge kwina andu hakiri na kanua itatwaranaga na unfortunately acio ni moingi kwina andu mareciria uhoro wa Wanjiku a very small percentage kwina andu meku kuhangira nda ciao kuria no mathire matiramaka ona matiendaga kumenya niki kirathie na mbere ngai mero ni esi ona mundu ndarampa gugiciria hanini na kuria mbunge gwiciria ni tukwenda ugaruruku wa utongoria uria twinaguo Kenya na ngoro tugukorwo na the older generation ni undu magithomete status quo uria makimenyerire ndigwiciria kwina ugaruruku munene tugukorwo tugieterera in the next 20 years wa Kirumba unfortunately uguo niguo kuhana ni undu mutugo wa mbunge ni mutugo ukoragwo very individualistic na very selfish na nginya mataro maria hihi no korwo gukiheo na ngwiciria nginya ta community ona ithu kana society itu ni tuvatie twiciria atiri tuthura mutongoria ni undu ni akuhe 100 kana 200 kana turathura mutongoria wa guthii gutu represent na nikioro na ithu twendaga guthura andu magitinagia keki andu mekaga andu mainithagia tutikwenda gwiciria atiriri ogaceria uyu turatuma kuria mbunge na mbunge gutikiaragio Gikuyu kana Gikirinyaga agutire keki irarengo na gutire keki irakirengo Jeri uyu ni mukinyaniriu meciria magutu represent bunge rathi gotwaka ni mundu ngikoro baby top no nginya korwo na ka independence kanini ikamwitio gaku kanini ga uri uthomete na ki tariu nie mundu ndangiuka kuria njire gaceri ni yes na njikire o yes ni ngwamba gwiciria atiriri haha ndirero njikire yes ndirekera yes ni undu wa ki na ki na ki na nikio wonire nginya hindi ya finance bill bunge itu ni mare miro gwikia no finance bill hindi ria Kenya mamerite openly tiate niguo makihithite ni moe ya Kenya matirenda finance bill no makare moni undu kuria ndu nitaguo matiga tugitigaga hakiri haria njoga kingira mbunge wakiumoga gicioya ni undu ndiwe kaniguo matagikora ni undu kwenda kuga noko niguo matagikorago no ni ndamakire muno ni mbunge uria uparitaga wakinya muno very shocked teneta high school nita high school bunge misene ke maundu mothe maria mathiaga na mbere high school ni saruni gukora ona nginya clicks aya magikoragwo atharata mathianagia hamwe aya yani bunge kwe maundu maingi in short maingi muno na ndeyuririe the first 6 months ndeyuririe kana ni ndirenda guthi na mbere na wira uyu no ndaririkana maundu maria hotaga gwika na gwikira andu aria me in need Yuga it is worth it. No ni kundu kwanogirie muno within the first 6 months. Muno na shocked me very much. Guys kurure oda kujera kuri mikora ikaraga hamwe icambagia ri angi ni kuri ma team master gukora ona nginya team master na team stress marokaga tene ni kuruga sai kuri angi mathiete ku o kuhita ni kuri mafisi aingi muno tendo nyitirire hau turaje na mafisi aingi muno kwe marokaga kurora kiria na Wanjiku hau akiuga oi tuigwere tha were we ta ikara haka meme-ini ithu tugucugurikire kidogo ucoko ne ngatho nigetha hindi ngiona ithue na ithue oru
tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtua matua macio nĩguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuagĩrwo hakiri na nĩ ndĩrona kaũndũ kau nĩ kanjĩtie tũroretio o mũtaro nĩ tai kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka muingi. Kila siku tunadanganywa, tunaambiwa tunapewa this Friday na ni kama hii Friday ifiki. Hatujui Friday itafika lini. Watoto wetu wame drop out kwa sababu ya kukosa pesa kwenda shule. Watoto wetu wamekosa pesa kulipia school fees. Sisi wenyewe tuna rent, hatuna pesa ya kulipa rent. Gari ino ri arigira kimwana uyu kuma na thutha na ndereba ucio ni murebi. Otoramurugamia hari ogwa kagwa. Ruje moyo riu atiganitio hahe ni kuga ati kumaiga iteire ri kwa tukani kwa kuiga matharaita mao makuhoreria ngui na tuniigaga mbu ekarumuka uma weigiririku no shamba ukireherwa ni Farmers Choice. Kimumu kia ngui cia kũrũra kũhahũra aikari a itura ria Kamwangi na anene ceceni ya borithi ya Ngati nĩ mathamĩtio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kimumu kia ngui cirerĩkana cirorũra itũra-inĩ rĩa Kamwangi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo gĩtigĩte aikari ya mwena ũcio magĩikara marĩ na hahũ na wagagu mũnene. Rĩu ene ngui icio makĩũrio gũcihingĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Lawrence Kariuki aratũtarĩria. Aikari itura ria Kamwangi wadi-inĩ ya Shania Gatũndũ ya rũgongo maraikara na hahu na wagagu munene no nĩ kumania na kimumu kinene kia ngui maraiga kirorũra kũu itura-inĩ na kuria maretigĩra gĩtikeke hathara na makĩria kũrĩ ciana ciao ta ũrĩa maratarĩria. Wa mbere nĩ cirandĩrĩire ngũkũ ciakwa 5 na nĩ iragagia ciana ndũngĩtũma mwana harĩa acoke thukuru tũtũmaumagaragia hwaĩ-inĩ wacererwo thoko ũrarigwo ciana rĩ ciguikara atia ndingĩhũra nguo kana kawĩra maheire maraikara na makĩhũgaga nĩ ngui icio. No twende tũrorere ũhoro wa ngui gũkũ tondũ nĩ cirathĩnia andũ mũno, ciroka ciĩ kĩmumu igateng'eria ciana na mũndũ agaciana ciona gũthiĩ thukuru no thĩna rũcinĩ kana ona hwaĩ-inĩ tũraciteng'eragia ciana. Ũmwe wao akiuga nĩ erĩgĩte kũrũmĩrwo mwana na rĩu magĩikia rĩtana arĩa mena ngui icio kana ene ngui icio matigĩrĩre nĩ macihingĩra. Ndanarũmĩrwo mwana ndĩmũtũmĩte handũ ingĩenda o mũndũ akorwo akĩhingĩra ngui yake tondũ rĩu ona mũndũ nĩ araigua na wasiwasi nyingĩ rĩrĩa ũratũma mwana bara tondũ rĩngĩ ũramũtũma akanjia gũteng'erio nĩyo. Tũngĩkĩũria aikari itũra rĩrĩ metĩkĩre mahingĩre ngui ciao. Mũndũ angĩona ngui rĩngĩ nĩ yacenjia nĩ yagũrũka ngui nĩ ĩrũaga mũrimũ wa kũgũrũka nĩ wega akĩmĩtanĩre kana we amĩũrage nĩgetha itikakĩrũme atumia aitũ ciana citũ ona kana aikari itũra rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ honge cia thirikari ona cio kũingĩrĩra ndeto ĩyo. Tũkoria thirikari ĩingĩrĩre, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũingĩrĩre, livestock na ũingĩrĩre nĩgetha ũndũ ũcio nyihanyihe. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ cindano ya gũthecwo nĩ kũrĩmwo nĩ ngui ĩ goro mũno nĩ metĩkĩrie kũhũthahũthia ũndũ ũcio nĩgetha mwana wothe wa gũthũrũmwo kana nĩ mwana wa mũtheri kana wa gĩtonga-rĩ agatangĩkĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme kayo ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtomokagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Thutha wa ceceni ya Kameme kayo ka mũingĩ kũmũrĩka kũragwo gwa Stephen Marobo mũthenya wa iyo na Michael Mũrege mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku mũgũnda-inĩ wa Del Monte magĩcukĩrwo kũiya mananathi. Rĩu komanda wa maobitha borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Danyi nĩ acerete ceceni-inĩ ya borithi ya Ngati ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na akanĩrĩra mogarũrũku ceceni-inĩ ĩyo. Mũingĩ oro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ ya anake acio moragĩtwo nĩ mathiĩte na mbere gũcakaya. Hebu niambieni, kwanza tumesema ni OCS, si ndio? OCS must go, si ndio? Deputy OCS must go. Ng'ang'a must go. Kemboi must go. Tumesema watu wengine lazima waende. Na tulikuambia regional commander, hii police station imeoza. Imeoza. Mtu anakuja kuandikisha, unasukumwa kwa sababu unaonekana wewe huna pesa ya kupeana. Kwa sababu wamezoea pesa ya Del Monte, kwa hivyo wananchi wakija hapa wanasukumwa, hawana maana kwa sababu hawana
pesa ya kuwahonga. So na nikaweza kusikiza, tumekuwa na mlikuwa mmepeana malalamishi yenu, so nafikiri tukiwa pale ndani mheshimiwa nimeweza kueleza kufikia leo, in fact ni leo jioni, lakini kesho mtakuwa na OCS mgeni hapa. Kesho atakuwa yuko hapa. Riu aikari a itora riri na andu a family mathiete na mbere na kuria kihoto githamake na niguo mitugo teno ithire kaimana. Last ndareire cira ndarumiro ne thigari igire haha ndiumagari nginya haria na ndimoe yothe umwari wa traffic haria no cio ngiari haria matigo na complain guku thiini complain umiria kiuga thi kunywa cai nie ngirwo thie ndirakwandike na ndiraguteithia muru wa maitu magethi gweka post mortem athire makikonfirm mwere neguayo muthigari ora watumitwo guku no ma akenyitwo magikio nja na baba wao mukuru magikio nja kiu nikio kihoto kana mari kuona kumenya mwiri wa mwana wao ri ohana guo ni ona kumarira ndaguthiro ndingiambire gucurika oro wa nduthi ni ndambire gucurika ora ngona kuguru tari kuguru guko kuna cuma igiri kundite mbeca muno na ndi ndathi wira kuma mweri wa 11 mwaka ucio urathirire. Mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi no mathiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ itacokia rĩa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF rĩa kũnyihia tigiti wa macambĩki arĩa merĩgĩrĩirwo gũkaingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya wa Kiumia kwĩrorera mbĩtĩka cia mũbira gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars ya Kenya na ya Chipolopolo ya Zambia. Mwaganu wa Gacara harĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Orĩrĩ ngarangano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN cithiĩte na mbere kũnyita thing'a mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania. Mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ Nairobi nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itacokia rĩa kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF thutha wa kĩama kĩu kũnyihia tigiti cia eroreri arĩa metereire na hĩkĩ kĩnene gũgathiĩ kwĩrorera mbĩtĩka ya mũthĩ wa Kiumia gatagatĩ ga Kenya Harambee Stars na timu ya mũbira wa magũrũ ya Zambia Chipolopolo. With a lot of frustrations concerning actually the decision by the CAF, giving a limit of the fans who will participate in the games on Sunday. And Kasarani has a very huge capacity. Makiaria marĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro, mbeũ njĩthĩ ya marauga atĩ kũrĩ na kĩihu thirikari ĩkĩnyitanĩra na kĩama gĩa CAF ĩraumbĩkĩra Kenya endi mũbira wa magũrũ kũgerera ciĩgwatio iria marauga ikuruhanĩte na ũteti. Since the onset of the games, the government have involved itself so much in terms of giving out tickets and bringing in supporters so that to avoid the chant of anti-Ruto. We are telling the government that let them stop politicizing the games. Kĩagago gĩkĩ gĩgĩtumũka rĩrĩ kĩama gĩa CAF kĩrĩkĩtie gũbaina Kenya kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 6 na oho kũgathĩka mĩkana ĩngĩ mĩrũrũ kumana na kĩrĩa kĩama kĩu kĩgwetete tohuria ndaka wa eroreri hĩndĩ ya mbĩtĩka ya mũthenya wa Kiumia gatagatĩ ga timu ya Kenya Harambee Stars na the Atlas Lions ya Morocco kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. You are all aware that CAF have responded giving us sanctions regarding the behavior of our spectators. We want to uphold discipline and order in the next coming match. We don't want any sanctions to affect our federation. Ngihinya ici ciĩgiĩ ngumutharano cia CHAN handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa thita mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a family me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu nĩ maũigui mega. Kameme Mwako wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Gatonye wa Bogwa Men.
Chamoka na Baby Top na Team Master muthenya wa Monday to Friday. Thank you so much muthikiririe witu. A very good afternoon. Ni undu wa gukorwo wi kameme-ini goko Kenya na Korea Kenya. Turacokereria na njorua itu ya kothi Mheshimiwa Jane Jerry Maina. No wega gukuririkania muthenya wao ni yes, tomorrow. Kesho tuko pale Nyeri Town Harry Gakere Road. Whispers Park. Nĩho twakorwo tũrehetwo nĩ Spencer Premium. Gima Premium. Yeah, mũtu wa ngima wa Spencer. Iheo mama. Ndakwĩra tũgakorwo kuma mĩtu. Yes. Tũgakorwo na reflector jackets. Mafuri. Miavuri. T-shirts. Gift hampers. Yes. Shopping vouchers. Kufai. Name them. Dada Sara. Okay. Trizama yes. Make. DJ Dibul, Karaiko, Stacy, T Master, Baby T. Ni okay yumeria muthenya wa rucio kuma thaa 4 nginya mathaa macio mangĩ ma majioni. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Goko turakuhe mweke wa kwivundithia na ngari iria ukwenda guthoma nayo kwanjia ngari nini, lori, bathi, PSV matatu, matigata backhaul, excavator na forklift, na oho experienced drivers makagia na mweke wa kwivundithia articulated trailer. Na reu good news ni ati rere twena karibuni nyote Petans campaign turakuhe 15% discount. Tusherere na Ikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Ijinia, Olkalao, Nyahururu na Narok, Muranga na Kagari. Thimone 0705 050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Ere uona watumira maguta ma Shell Fuel Save. Ere ru ne njagana ikagerithio makeria. Urathie kilomita 15 makeria o itangi. Yani eyo ne wiki ngima ya gutwara ciana cukuru, thikũ 2 makeria cia guthie wira na thikũ 3 makeria cia kumagara. Thie makeria gukira hau kabere. Wona watumira the new Shell Fuel Save. Ere thondeketwo na ikagacerithio makeria. Reu kou ne kuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. O muthenya wa Sunday, nituthiaga gucera kwa guka, agatuganira turugano, metha ihoire irio ta sausages, iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio, ni njira ya mwanya ya kuonania wendo. Ni mucio ri urugari no tangiriganira. Mahinda mothe mega, Farmers Choice ne koretwo ho, njiarwa na njiarwa, magikoihurira irio cia kwihokeka, iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe ũratuguo na 50% discount combination course ya driving na computer. Ũgathomithio nĩ instructors mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, ũgatuĩka a competent driver, ũkũhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twĩna ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada, magathomithio na bashireri hatarĩ gũkũmwo, makagĩa na confidence on the road. Tũcerere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Maridadi Motors Sacco nĩ marakuheka mweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo, ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station.
Kuringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no miamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Micemania ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarie tao gatano tariki 22 rari ni ACK Kimende Church Hall, Githunguri ni PCA Ayub Kinyua Hall, Kafetene ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Kirathimo Social Hall na Kiaba ni St. Martin's de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Bebitine kiuraina ina. Jetereire thufu. Atueteire thufu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Muikari wa Nyeri Town na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na Team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nyeri Town niukanegererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho niugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoy. Nejoe daetiria ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio ni mutu wa Spencer Premium. Thank you so much. AMG Realtors maratwirate atucokererie very fast. AMG Realtors maratwira twihike tone marakuderia migunda miega muno kuria ireita na Nyuki Horizon project njega muno daika 25 kuma na Nyuki Town na ngethanire na All Pajota Conservancy. Wona wagora umuthi uyu urahonokia ciringi ngiri 35 ukenderio 314,000 handu ha 349,000 na warikia kuriha ukanengerwo taito yaku within 60 days. Marehi maya ni hamwe na taito transfer na hatire kindu kingi urongerera nigetha wigwatire offer eno etanathira andika kiugo na Nyukie utume kuri 40299 40 utume kuri kiugo na Nyuki utume kuri 40299. Thank you. Happy birthday Morigo. Josiah Morigo from Kirinyaga ako mitamboni. Happy birthday Josiah Morigo. Anasema happy birthday, anasikiza Women Rep. Na sikio moja, hiyo ingine iko jicho iko kwa M-Pesa akiangalia kama mnatuma zawadi. Oh, za happy birthday. Kumekauka. Wanaume tunakaukanga bro. Na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Shell maratwirate wona waigera akinywirio ni ogothe kia Shell petrol station. Yes, ugatigirira ati niwetia Shell fuel save. Oh yes. Ino yukite ya dithru na ya fetru na ne maguta mathondeketwo no facility munene na technology ya kiriu. Ati we on full tank na irakohe kilomita 15 makiria. Watu kunywa maguta, nywa maguta magikiro kia iguru, igira Shell yo hau next. Wetie Shell fuel save ya dithru kana ya fetru. Ugo gari ciothe nĩ nũmbũiye tondũ gũkĩrĩ ngari ya dithero na ya fetro. Shell fuel save on Shell petrol stations. Turacokereria in just 2 minutes. Just 2. Wi mũrutwo ũrĩkĩtie KCSE na nĩ ũrenda course ya ũrigitani. Nairobi Women's Hospital College nĩ international college na nĩ maragwĩtĩra courses itiganĩte ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandĩkithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhorere thimo 0708287474 kana wikire rurenda-inĩ rwitũ nĩruo nwh.co.ke/college nĩguo wiyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. AMG Realtors nĩ tũrakũrehera na Nyuki Horizon. Ĩno nĩ project prime mũno, dakika 25 tu kuma na Nyuki Town na ng'ethanĩire na All Pajota Conservancy. Na rĩu thogora nĩ mũhũre ithano wa kuma 380
900 o nginya 314 ukahonokia 35 o uguo hari broti ya 50 by 100 ofeno ni andu aria maragura cash thogoro uyu ukurugamirira title transfer na atire marihi mangi nayo title yaku ikauma thiini wa thiku 60 wike kuona ati ofeno no ya kiumia kimwe tu tariki 15 mweri wa kanana ofeno niguo gakorwo igithira uhoro makiria SMS kiugo na nyuki kuri 40299 AMG Realtors, no stories, just title. Right, tuthiete wega muno na twaingira kuria kwa Nokras turero atiriri kuria Enkare. Yes, kuria Nokras Enkare marakwira wona wekinyia kuria with thabarine yaku ya guthie miena iyo ni uraheo 10% off hari water sports ciothe na marhi ma accommodation ni mahure ithano na 20%. Wenda gukorwo kira gicogoyo na kuhura order na kuika reservation hura 0790 392 969 0790 392 969. Thank you so much. Turacokereria riu kuri our own Mheshimiwa Gingery Maina. Na tuthiete wega riu twebunge thiini. Na twebunge thiini muhesh ni wageithio muno ni Mheshimiwa Kanini Kega. Ndageithika muno. Na no wega guthoma uria nyandikira. She is a very sober and principled leader. Ni inya muno igwe atongoria makira noguo. Sober and principled. She was the one who stood with me while other Mount Kenya MPs were against one of their own. Oh, nitugukinya hau. Ni ndeyaga nikio. Ega tucoke bunge thiini. Ni waingira na wanoga muno the first 6 months. Waiga juko ni kou nyingi muno. Gurufu cia mugayanio cie kou nyingi muno nginya team master kou. Team master kou, team stress kou. Chuki kou ko nyingi muno. Nyingi muno. Ndaiga saruni tondu wa riri. Tiri twa salon. Ti salon ni juru. Ithuothe twathi salon ni twanjagia muhahi. Nginya muthondeko wa njuiri. Ithuothe athondekwo. Samwa Sam. Chekira ri guku. Ni ararire kana ni gukomba. Akore ona ngicera ri guku ena munuko. Ani kamura no murume ni arorire. Tuthia kou ru kisambanio kiria tutwaraga kou. Kufayere jiro guku. Na maguru ma netigire kurunga maguru. Oni arathirire ku. Ru gisambanio tuthiaga kou. Sisa runi joru. Aca. Ti acio makorogo kuu me mucene ni ithu tutwara muhai muoka ma clients nao magakorwo ni ona no metereire ati ruga ru kuhiana oguo niguo kuhiana. My God na kwina maundu maingi magithiaga na mbere ku wauga waganu naguo uri okua riu ni maingira mona kana ni ndiragitwo mrembo ndirakiurio kana no nduike mutumia wa kana ahika twe wakana ni wakana kana wa gatano kiguriro nyumba handu Kitsuru haya na ni akugura kweli gwiciria magiciragia no korwo hihi amwe ndari nominated ni undu twakingira mbunge mukiri andu aingi ni ta thukuru ni undu mwe andu kindu 356 yes mutiramenya na andu nginya muthenya wa muthe nditangikwira nyonete ku ni undu mundu ucio hihi ndakiaragia mbunge na ikoragwo active koguo ni hinya kwendo toi andu magana mathatu ma 56 ni maitho yes gwiciria senate ni makimenyanaga wega ni undu matikiri aingi ni gwiciria ni mahitukitie 70 no gwitu National Assembly turi aingi muno koguo hihi ni ukiona mundu rita riri no muone mwaka ukihinga no korwo hihi mathaa make ma kuingira na kuma ri matiragitwarana na maku koguo ni me ukiona mrembo ni ngukiriro maundu maingi ni no kumarangamira ni ndire mrembo ni ndi wakiri na kuri andu meragirwo oko magetikira no korwo hihi gukiri namo no korwo gukiri namo ni turakiona nginya ria marakiro mathiruke maine no korwo gukiri namo makenagio ni maundu macio no nie ndikire muthomithie nginya mitugo ona to thukuru ni undu ugi umwe gwiciria ni wa guthomithio gikura na gukirero wega ni aciari na ugikorwo mundu grounded ni undu nginya maundu maria ni waiguire senator uria arakiheririo Gloria Orombaragiria ri makoragwo kuo maundu macio koguo kuria mbunge niwe ugutua ugukorwo gaceri muthemba gani ukorwo gaceri wa kwira thiuruka wine kana ukorwo gaceri wa kuheo gitio gaceri athiaga igoti-ini gaceri aragia mbunge gaceri atetagira andu make niwe ugwicagura nikio ndauga mbunge ni very individualistic
niwe ugwicagurira urenda gukorwo mundu atari atia koguo no gukorwo gaceri gakuoya maguru iguru kuria muno no ukorwo ngienda utuika gaceri kau no utuike opportunity icio yani ni thoko kwina kindu giothe kiria kwenda kugura kiria kwenda ukigwa nikio kiragukenia ni ugithie murengo ucio okay utari waigua maundu maya ndaigua ona mundu uretwo haha uraiga ati korwo nie ndikuga ngiri na 10 ari tangimwira ona korwo ithe ngiri ukuona kingire nake koguo agereke ngiunire kano ithege ukihiuhire guku atia haya riu ni waingira na wamena muno karigwo thie na mbere kana njiki atia ni ndarigo muno kana guku ni kuhinda kiendaga guka ninge ukire na maundu maingi nginya magukiro ukire na maundu maingi conflict ya kiama no ria no korwo hihi andu marakienda na ni ndaigua thamiri yakwa ni rarega maundu mamwe no kou gutire arata mbunge gutire arata mbunge ni wero thia gwacoka ukainuka andu aria no korwo hihi ungiuga you have a personal relationship with nyani ni muno no koraga hindi ya siasa maundu macenjia tariu finance bill ndaikia no kwe ambunge matire konjereria muthenya ucio yo nda represent ki haki ya democracy yako wakirinyaga county magigukirira kuri ni gukoragwo na maundu maingi mathiaga na mbere no kiria ndonire na githomo kiria ndathomire kiega ni ati ku mbunge gutire murata ni urekie maundu maku winuke gutire murata ona siasa ine iria wonaga arata kikire no makoragwo na maundu no marakuvangira no maragithie kuga gaceria hana gaceria kire koguo nie ni nyendete muno kuikaria na nginya siasa ine tiga kama wa murango na mathenge dikiragia makiria ya hau kuga ati ni turi urata na mundu ungi akoragwo mwana siasa tondu no hinya uge kindu gitagukenia uri ungi ni hinya na ningi ndukwenda gukorwo taguo yo walking on eggshells nino ni taguo tarenda kurakaria mundu na ningi hihi ni ukwenda kwaririria undu na no korwo mundu ni murata waku no ko ni ukuigua ukiremo kwaririria koguo ni nda minimize muno uhoro wa arata kuria mbunge na nginya siasa ini wow arata ingi yakwa no aria twamenyanite twi high school aria twagithomaga nao twambaniriirio tene acio ni mundengiuga core relationship ya arata akwa politicians maundu maorata na politicians ni manemire ni magukurema na ni tondu wa njira ni undu wa interest iri ikoragwo kuu riu ni ohoro wa kuguru tuiguaga ndu ithu ni kuigua tukiguaga koria tukigua riria tugokiuka twaricia media ni tuheanaga riria twagita njorua cia media kuigua ku mbeca ni ihetukaga uguo ikahetuka uguo riu riva ru na maundu ma waganu na maundu ma mission na maundu matiganite is it true na saddest part daigua interest cia Wanjiku ni abunge aria makorwo na interest cia Wanjiku out of 100% ugeana 1% 10% ugeana gicunje kihiana atia maybe 20% out of 100 kai tutigocoka kurehe heshimiwa tugukua mbere ya githurano no mimi ndingioka hangu nguhenie ni 60% no nake Wanjiku ni arakiona na ni arakiigua na nionaga maita maingi very few no kona ni less than 20 ni undu ungi kama thavu mandu aria no korwo hihi makiagaga no korwo tariu thaici kuma gwa na broad based government no korwo andu aria mari mwena wa Azimio aria magiikagia no ni undu me opposition ti undu wa murugamo wao ungi tarona percentage ni kunyihanyiha mundu urugamaga independently akauga nie ngurugama na kihoto korwo kwina consequences ni sawa ni tukumenyera mbere maundu macio mangi ni anini muno could be less than 20%. Could be less than 20. Na tiwega kuhenagia Kenya. Rekuona o mamenyage atongoria aria maracagura ni their part and parcel. Yes. Mathina maya mothe no makitumaga andu kuria mbunge ni nimo maikagia kura. Koguo muikia kura ni abatio nake thuthurie na yuri atiriri. Mundu ndiraikiria kura ni njue hihi history yake. Mundu no korwo mbeca ciake. Irie nacio thaici. Ni wici ekite wa mbeca cia muingi kana wici wa migunda kana maundu maria mangi of course ungigituma muici mbunge ri ura expect ye guthie gwika atia gukuiyira ndeguthie kuruta wira
ungituma mukora mbunge ri eguthie kuhura ukora gutire wira eguthie kurutira koguo reku tuthuthuragie integrity na tofauti itu na ninjo wa kirumba ni uwe na ni ucerete kuria nja America na kuria kungi na UK tofauti itu ni ati ithuĩ Kenya tutigagirira integrity integrity ndio tungigitatia na Gikuyu uigirereki no kuria nja UK na kuria kungi ni wonaga nginya mundu anginyitwo na scandal niguo resignaga agatiga wira wake no guku mundu aheo 200 300 ugakora nturahenererio hindi ya githurano tugathura andu reku tukoro tugiciria na tugithuthuria mutongoria uria turathura Gaceri hihi areretwo atia akiumite area iriku tondu ni tukimuwi Gaceri history yake ri aria marathurana ni mamuwi na ni mamuwi ri ona ngioka hau haitu mugumo ni ukiuririria ri kwina mugunda tunyete mundu hau kwina mbeca cia mundu akiyete you know ni mutabia iriku ni mukakara ni muthiu thukuru kana ni guthie kugura degree athire agithomero ni mundu agikigura ni kiguoya ni mundu ungiariria community reku tumenyage atongoria aria turathura ni mundu utangiuraga nginya ngi wow no ngino ndikimiurage no turakiuga in terms of urume we mundu tangiura nginya ngi go turakiuga tukakirora these leaders hari mundu ndorona akiuga wavutire AS finance bill ni akwenda athuthurie video yo one wavutire no hau neho thina wanjirie ono ikoragwo by the way pinned Facebook page ni yakwa no athie ona Bonjeri Maina ni kuona video ni kuona ucio ni mundu okiroro riu matikiaga ndarakura araiga mundu ungi no anga Maina ungi to he Maina ingi na andu ni mahitagia muno ni mahitagia muno ni undu Maina no ni wakiri Maina no ni thomu ina hakiri na kanua na itwaranaga matiga gukorana na Maina ingi riu tondu iga ithuĩ nĩ tũheagwo igana na 200 na 300 nĩ kũringana na mathĩna marĩa tũgĩkoragwo namo kũrĩa macinani rĩ inyuĩ ona inyuĩ tũiguaga nĩ kwĩ mbeca cikĩhiũhaga nĩgetha mũgagĩka ũrĩa hihi mũrakĩenda mũgĩkwo mũhinyĩrĩrie kana mũkĩhetũkie na maũndũ matiganĩte. Is it true? Ni uhoro wa ma ni ndo gwiciria nginya ni maundu makiaririirio ona ndronire president akiuga mbunge matige gwetia mbeca no nake hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni arutire mbeca haya takiga president arigire abunge matige kumu brainstorm kumuthikira gwetia apparently andu aria maragiuka mbunge kurio ciuria ni committees parastatals na CSS abunge ni maratia andu acio bia no nake akiri muheani wa mbeca icio koguo no ndeke make muno gukora ni araririria maundu macio ni mutugani ndarenda mwetia kabogombia na muru comment aria mungimokaga ni undu impeachment igiko ya Rigathi wa Gachagua na nginya mbere yo mbeca ni ciceraga muno kuria mbunge na nikio ndauga mbunge ni ucagure urenda gutuika mutongoria sample gani urenda gutuika ungikoroka makiria ya kiria no ukoro musara waku kana kiria wonaga kuria mbunge ni ukorwo mundu wa kwenda kuhitukia maundu mothe ona utegũthuthuria kurathie na mbere kim na uguo niguo mutugo wa wikire wa maundu uri mbunge it is the status quo na ti undu ndauga ugucenjia na ihenya ni undu tungiaga kweheria the status quo kana andu aria magikurire makimenyaga uria mamoi mekaga uria gwagikaga hindi yo makurite na mutugo ucio na rimwe nginya ni ndimaiguagira tha ni undu mati uyu undu ungi they don't know any other thing that's different koguo nitukwenda tucenjie utongoria ankoro ni turenda gukorwo na ugaruruku Kenya tho history inaga maundu macio baby T tureina maundu macio 10 years later tuthure mundu ungi president twambiririe kunegena the same thing ni undu twaga gucenjia bunge parliament niyo iranaga maundu mothe true koguo wauga mukui wakwa yeno wakuga andu matigetio bunge aria maroka committees ini ici kuhungwo mahuri ni muruti onake ni muruti na ni muruti ni undu no ukihe mundu no kohini urenda kukimugurira ranji no ni muruti nginya wa mekire kana kwenda gucenjia mekire ya maundu na ndakwe muhano wa impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni njiguite senators amwe makiuga kwari na nginya amwe metagiro 20 million ni gukiri na andu makiheago 500 kuri waheago 100 ona kuri atonire kanyamu ni undu kuri ndakwira ni high school
kwina andu matari na connection, kwina makuagiro hakiri ni aria nginya matari na hakiri, koguo maundu ni maingi kuria bunge maingi muno. Botige kwe mathire na milioni 10 20 million 500,000 200,000 na kwe maumirire kirai. Kwina maumirire kirai makwiraga nie ndino na kanyamu andu marathiete maragakoya nduthi andu maumire kirai. Kwe andu maumire kirai, noguo niguo siasa ikoragwo siasa cie maheni maingi muno no kora muingi muno na ngwiciria nikio babathurite siasa ni undu kwi maundu maingi muno mathiaga na mbere, koguo we ukirutira andu wira uhanaga tari kirimo toguo taramenya he mundu kauma kuwe milioni, he mundu kauma kuwe muthini muno. Kai he na riu ri ungikicemani na mbeca ici na hi ukiria na wage gugikoria ugugika, no nginya ona wakihakwo ukihinyiririe Wanjiku kana guthiaga atia unkiaga gwiko karia ringi ku next time. Na ni wamenya mundu mukoroku ri ona ndariaga ni undu ni muhutu, ariaga tu ni undu kwina kio na arenda kuoya igire ni undu wa riri. Ungiona musaro ria turihaga mbunge ri ngwiciria accrued total sa maybe 1.2 no 1.2 ni ukiriha tax ri koguo ni utiro kindu no ko 500,000 ri no ko kwina committee allowances ri no ko ukiri na night out ri tuge ni wiganite guikara maisha decent na kwaga gukoroka makiria ya hau gukoroka muno no gwiciria gukoroka ni kwa andu mathema guguthima no gakora atongoria ingiri marenda ku accumulate no mbeca ici gutikire mundu gathie nacio matuini wagikuo gacitiga guku na gutire mundu menyaga kana rucio ni ugagikoroho. Koguo ngwiciria ni wega ona okorwo ni biashara iretho ri gukorwo ni biashara ya uma urakiruta no ti ati ni mbeca iria cia Wanjiku cia basari uraia ukamuhinyiriria ni mbeca cia ndawa uraia ukahinyiriria Wanjiku ati mundu angithie Kirinyaga thibitari dispensary ndegukora ndawa. You know, it is very unfortunate. Very unfortunate. You're a professional, we wakiri na we bunge waiga nyumba icio igiri uguo ungithura in your other life gukorwo wiku National Assembly niko enjoyaga muno. National Assembly gukoragwo makoragwo na control kana tuge makoragwo na woigi munene muno hari itemi ria maundu marathie Kenya na nikio ndauga ni bata kwina bata munene muno Wanjiku athure mbunge ungirugama na kihoto ni undu koro ni turi na mbunge mangirugama na kihoto ona executive na neo presidency matingihota guikarira bururi uyu matingihota kuiya mbeca urikane kuria ni korona pick and pack nikuo turikaga uthuthuria wa report cia auditor general kuria nikuo turi recomendaga maundu kuria nikuo tuthondekaga mawatho nikuo tugayaga national budget koguo National Assembly niho maundu mothe ma Kenya mathukagira. Hau niho maundu mambiriirie guthukira na noho mangiagirira ni undu no tukorwo na president moru no National Assembly ekuo nginya no we impeach no tukorwo na president moru no National Assembly ekuo yuge mbeca ciothe cikugayo na wigiririki gutire project gwako kana ikuheano kundu citararehera return on investment kuri Wanjiku gutire tax tugwitikira Wanjiku ongerero no henderia waga National Assembly you done tikogoragwo ndigwiciria tutithuraga andu ega magathukira kuria thiini aca matikoragwo wega ndigwiciria ni kuri mundu mwega ungigithurwo ingire kuria athuke ngwiciria niguo no korwo hihi andu matagikoragwo amwe macamite imasamite pawe yo kana amwe no korwo hihi gugicama mbeca nindu kuria muthoni ni kuri maundu maingi na no ukingire ukorwo no korwo nduri na foundation njega kana nduri grounded ugicenje ni undu onani no njugi ati tiga wa foundation iria ndahetwo ni aciari akwa na kuririkana hari andu makirinya manduta na kwenda tu kwina andu maingiraga for the wrong reasons ni ndaingirire getha ndutire Wanjiku wira either ni miaka 5 kana 10 and I will be at peace with that. You know, na ndikwenda gugeikara siasa-ini muno miaka mingi nigukienda ndikie wira na ni ngitigire mbeu njithi gwakinya kahinda karia Ngai egukienda ndigithie kuruta mawira mangi kana kuhuruka
you know no ngwiciria ni kuri ukoroku mwingi muno kuri National Assembly na ungiaga ku limit ukoroku ucio onawe ugwikora marima-ini macio koguo ndigwiciria niguo andu mathurao mariega magagithuka no hihi niguo matakiri expose no korwo to the power the resources no tiguo ati hihi makiri andu ega magithukira iguru hindi ya mundu aikinya miaka 50 ugithuka athukira iguru atia wow riu urokaga bunge no gathie urio bunge urio women rep ni uthiaga magotini ni turakuona magotini muno how do you balance ni thiaga magotini na kaingi ngociria recently unyonete magotini kuria kahawa locals mwena wa Nairobi mwena wa Kiambu mwena wa Kirinyaga ngitetera Gen Z aria manyitiro hindi ya 25th of June na saba na ngwiciria ni hotaga ku balance ni nyendete muno kuruta wira koguo ndiendete gukorwo ati njikarite tu uguo nde koguo ni vangaga mithenya ya igoti na ngamenya no korwo hihi gukiri na session tariu afternoon ni ngwithie session ya National Assembly na hindi ndaumire show ndagithirio ku koguo ngwiciria niguo ndamenyerete muno gukorwo engaged na baba ni akinjiraga na ni akindaraga muno over that period ni ndo akiuruka ndi miaka 28 ni akindaraga muno koguo ngwiciria ni nginya foundation yakwa ya gugikorwo mundu very hands on na mundu egukihota ku balance maundu maingi at the same time andu maraguga magatua andu aya manyitirwo muratetera ni aria macinire na aria marakirwo ati terrorism na ni aria maforaga guku kana a client yaku wambere kunguhe mihano iri kwina makongeni 16 ndu tikiendaga kuma victimize father na tawakiri wao ndingi divati ku release details yao makongeni 16 aya ni andu mathire magiko msako niguageria kamata gugituika ni kurendekana kunyitwo andu ni matia kinyitirwo in the act no ngikinyita mundu in the act no uge mundu ni wenda nyita gikatia agicina police station ungirora police station ya makongeni kuria Thika hindi ria officer uria okire igoti ni aheanaga arutaga wira augire ni kuri na officers makeria ma 30 police officers na ndo acio aria manyitirwo ri ni anake 16 anake acio ni anake mundu ari wira-ini wake marutirwo wira-ini mundu ungi ni kuinukaga musako angimendagia muthanga o hau hakuhi na police station koguo ni andu manyitirwo na musako kana kamata getha manyito getha gugikorwo na justification ya andu ni mekatia ni manyito and I can tell you ni undu ndikiaritie namo na ni ugukiona tugithie ni undu tugathie live proceedings twambiriria hearings 90% ona matia menyaga uria kurathie na mbere ona mari mucie na area ya Thika makongeni ciana ni ciahurwo muno aciari kwanza ni manjirite na ni mariraga muno ati ungikorwo we mwana wa mwanake na we na miaka between 18 to 25 mokaga nyumba makamuhura na makamukua ala koguo aria macinaga indo nitonire nginya borithi makimarangira amwe nitonire borithi mena andu mari na rungus andu acio ri ndimonete igoti-ini ria Kahawa Locals ni undu video ndugukirora wone andu aya timu aya andu acio mari andu nginya mena ciiga ni ciana cie kuria Kahawa Locals ira charged on terrorism aingi ao ni between 18 to 23 years iyo ni data that is factual iria tu correctete ya miaka yao you know koguo ni andu aria mari miciĩ-inĩ hihi andu aria maumaga wira gwethirwo scapegoats ni undu maundu maya mothe na ngwiciria nginya andu ni moi muthondeki ni u na ni uru muno hindi ria andu marenda guthukia indo cia andu kana cia muingi na ugagituika ati magithukia ni meguka makinyitia andu aria matari na mahitia na ni ukuona ni undu hearings icio cigukorwo live twetereire muno kwanza by the way no nimo matuigite ni undu matire maratuhe evidence iria marenda ku rely on getha twambiririe hearings wow koguo wakiri no uraruta na riu wanjirire wakiri no ni tofauti wenda riu gucira macira mariku ni mamwe macira macio urutaga
Thaicire ngwiciria macira maria ndireka maingi ni pro bono. Actually nearly 100% you don't know file emwe active ndengiuga ndinayo na riu ndiragika conveyancing muno besides litigation conveyancing ni different. Koguo ngwiciria macira maria ngweka maingi maria ukinyona ngika ni ta maya pro bono criminal matters na conveyancing. Hau ngwiciria de very much at peace ni undu for me pro bono ni gucokia guoko kuri society gutire kurihia ndirehagia. Wow. Na twina mawakiri makiria ma 10 nao matirarehia kindu marathia igoti-ini bure. Na hindi ria wonire tugika TikTok live na Githaiga mbeca iria ciothe icangitwo ni a Kenya ni cia gutaithiriria family iria itari no hoti ya kuriha cash bill. Kuna ciana urakora kuria ni orphans. I think we had like 10 orphans. Kuna ciana urakora cikaraga na macuwe nyine matiuwe athire ko matiuwe ithe no. Koguo ciana ta icio ni cio turanyitira na ni ciana ciraikarite makiria ma mweri thiini wa njera-ini ta Kamiti maximum prison ni undu makiria thini kana maumite family itehotete. Na ngwiciria gukorwo we muthini kana kuma family itehotete ti wendi wa mundu ni maundu tu makoraga na niguo muturire ugitarie. Koguo mbeca icio ciothe irezetwo ni a Kenya cirathie towards cash bill. Mawakiri gutire kindu marariho marerutira bure. Ni tukoragwo na muungano twa launchite sometime last year wa Young Lawyers for Justice. Young Lawyers for Justice. Riu mugatithiriria ciana ici kaheo cash bill ni ronire nginya Babu Owino mheshimiwa ni agikoragwo nake mubango-ini ucio ni athiurukaga magoti-ini tofauti. Na riu no aririkana hindi ria aciari mariraga muno thika locals mbere yo ni raumire 1,100 to 15,000. tuhe haria tugugikira tondu ni thino tukinyite itemi ni undu wa gugu support ni undu wa gutuhe thikũ igĩrĩ haria turekera nduramiririkana eno no menye riu ndingikienda guthomera maundu makoroti mama arafu tugikore ati ni twagithukia maundu maingi ni tugithia na mbere no njuge ni ndiracokeria ngatho a Kenya na hindi ria mokire TikTok live ni macangire ni undu twareizire 907,000 by the time twahingaga. Na icio ni mbeca mukenya rutite 50 bob 100 bob. Koguo ni gukuonia atiriri ona Kenya ni maramenya uria kurathie. Till number ni 66 ni till kana ni paybill kwina till number na kwina till number ni 66 58 137 66 58 137 na kwe aria me diaspora ri ni matu supportete muno nao. Number ni 0721 602 385 acio me diaspora 0721 602 385 0721 602 385 ikurehe ritwa ririko ikurehe Philip Muremi Njuki 0721 602 385 na till number 66 58 137. ciana citu Ngai nake aciteithie cione haki. Na makiria nyambe njuge kwina ciana 99 cireheirwo cash bill ni fund ino tuthondekete ya cash bill already 99 children thaici ngiaria me mucie. Na makiria kwinao igana rimwe ria 30 mabenefitete from the pro bono work iria turaruta na Young Lawyers for Justice. More than 100 that have benefited. Till ni 66 onithureke tuikie guoko 66 58 137 66 58 137 ni till number. Na waigira kuria kwa thimo aria me mafanza itu aja ni 0721 602 385 0721 602 385. Muhashi no tuthiete na no ndirenda guthie na mbere ngimenyaga maingi no ndirenda muthuri we haha wetagwo T Master aba unengere biru ino ya Kidani nigetha tuingire kuria gwetagwo Kirinyaga
Yes, Kidani Mabati ni athondeki njorua mabati magekiro kia iguru na mabati mao mathondeketwo mari mathaka matungu wega na koguo ni maikaraga ihinda iraya. Ni meka kindu gitagwo aluminium na zinc coating ni gitagwo aluzinc nigetha mabati magaikara ihinda iraya. Mena mabati mithemba maingi ta Kidani box, mena Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani zig tile. O mabati mao makoragwo na marangi mithemba maingi, mena finishing ya matte na glossy. Thogora ni mwega fiu, wagura ugekirwo delivery within 24 hours na ni free delivery. Ni undu horo makiria araneria na Kidani Mabati. Namba yao ni 0709 118300 0709 118300. Hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniru uka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei vashirire. Tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana utusherere kampazini ito Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. MJ Realtor. Yo, hodi goko. Igero amwagi. No gimorerira. Na tiriri, ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya, asha ucio ni ureko ninge. Ndagi kurehera ugerie. Na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Thank you. Good afternoon. Tuthiete wega he mundu retwo John Wanjiru araiga atiriri ate gaceri unataka kijana wa 33 years na sita kusumbua. Hata kama utamsumbua tunataka kuuliza Muhesh. Biashara ile atwari nayo ri ni turaga haiga tukaga ito twahuhiririe muno twendagie kire kitu makara nguo. Woi gatuka ni twahingire. Kioski no ahingire. Kioski gaito wagathamiria kuria nyumba no nekaharire. Nekaharire. Kioski nekaharire ni twakarire gakihara. Kwa biashara ni wehereire. Ukigira siasa ri he mwanake tukuiguite wauga ndumere wonerio kuria Murang'a waiga wa babate na haria wathie Nyeri principles na kana maundu matiganite maga gukiingirana no tukire kuona twi sawa na gugituika riu ni uhoro ucio ni wathira uguo na niguo gucoka riu ukibange wira kana tuikaire ate gaceri gaitu nyumba itu ya rarame Aya tuigutu haha riu siasa tutengeretie ri ni twakingirire siasa ine ngeciria by the ndaciragia maundu ndimekuro very settled na ate hini tugukihota kubanga wira no ngikiona uri ihenya riria turatengeria guku ri twaingira ningi maundu ni mambiriirie finance bill ni yoka impeachment ni yoka yonere kutwambe twivange wega ni miaka 3 riu as we speak na ni manenjeraga iritu anini wivange wega utanaingira into a settled marital relationship ni undu ucio no ku destabilize ni tonete atumia me ndironginya makiriganiro gwetha ite ciao ku defend ite ciao na ndingienda mundu athukirie muturire kiasi hicho ni undu ningeretie muno gukinyaha koguo tugire twambe twike pause tweterere timasto kuragetea ngugaga he gavana wa mieneo ya kwao arutite mundu guku Miru goria kana hino agethe guka meme no kuria Ore wabira gukuga ne wira tugire riu twambe tukibange rora kamjeshi uguo kiondo uguo raikia ritho igwa thoko ya Nairobi uria ithuku ningi wira uyu witu ri ni kurikia wira thaa thita ni gukirikia koguo ni ukwenda nginya mundu understanding mundu uramenya
siasa uria cigikagwo ndagugiciria no korwo hihi ukiri na andu kuunja ni undu wira uyu ni wa gwituma ni ukorwo nginya Sunday ni ukorwo ground rimwe Saturday ni ukorwo ground kugu ni ukwenda nginya mundu ura understand na mundu eto ukorwo threatened ni hari uri na mundu eguhota gugu support na ugikia jeki ukiambatire hari hangi ni undu ndukienda mundu eguka ukinjurukia mukigwa gaceri ni akiuriire kundu ni mibango uria yagithire atire gaceri gaitu wira we wanyu na witu ni karibu same ni tondu inyu muthia bunge ithu tugoka guku horo wa gucemania na andu gucererwo gucemania na from who is who waigwa mone metirwo na kuria kereni amwe ni metago State House amwe yani client uguo maundu matiganite no nduiguaga karonire nesikeho kana ona yo kuhiena ta masemigaga no ukamanage ni undu wa riri masemigaga rimwe ni tukihikaga ma weekend tukahiko kamande weekend niko manage ni undu wa riri ni uko balance nike important thaisi ni undu ukienda nginya expose yo no koro hihi ni ugikora ni kuri andu mathure ukionaga maundu mao kuri online koguo you have to protect your space siasa you have to protect your space especially as a young woman no rikane society ni jajaga muno atumia na makiria atumia anini younger women tadeu no kore no ko undu no kihanike no ko urakire na mwana kihandu arafu igwe ni aragu threaten no koro mbisa ni cia kiuru ni tuonaga nginya mbisa cia atumia mwathure na ni kaundu ndaugire ni ngwenda muno go protect space yakwa na nginya ndakwira ndikorago na arata siasa-ini ona ndikorago na arata ingi arata akwa ni atare andu are majo at a personal level na andu are hihi magicerete nginya kuria njikaraga ni undu siasa ni very very toxic ni ukora nginya opponent waku ni we agutumira ka mundu kau kwena mundu atumaga mahua o wiki indi ndathura uguo kuria wabisia matumaga ongarigo mundu yuri agenda yake niki ndake mwirona ndire interested ni urona mundu ucio no areka atia no aragusukuma koguo nginya ndu ni ugutumiro ngeciria ni mundu aragikwenda kumbe ni mundu agwetereire ka video gaseteto handu ga kamera ukiguage maundu na ninge watuika mutongoria no nginya wemenyerere na wigitire ni undu it's my responsibility. Yes, it is my responsibility and I take it very seriously. Wow. Gorete ugo tondu ndu riu tukiragwo ni gikuyu ni ururia na gikunya mbaki no ri nyotaga dikiuma na uru na ukiurio go de harai tondu mundu anagitigwo no agethe hangi nyoni de toraga yo bokane kiumbaga no ni wiriragiria gukorwo na family at some point, family setup. Yeah, at some point, yes. Na relationship issue igire watu gweteire ria ya kuria college neno wake we thukuru-ini ni wageire kana maundu macio ndienda kwaririria muno nindu siasa ni very delicate na andu aria matare siasa-ini nani whether it is my kids or my family members my siblings my mom ningeragia muno kumeheria siasa-ini na kumagitira but are you a mother? I am a mother. Mama Adrian na maundu macio ni urenda kuria muno na ndakwira kwena information yotekwota kuruta no niwariganiro ndi wakiri kwena information yona wageria kuria ona ndire na uru no kwenda kumenyaga are you a mother kana you know nikio nderenda kuigua ndakwira maundu kwena andu nditaragiriria muturire-ini ni undu siasa ni nindaingirire siasa-ini andu aria angi matiana ingira siasa na hau hothe tutirarega na ciana igire kana ithatu kana inya no ni uri ciana kana ni njui gukiruga kana ndi gukiruga hau ni watwirire na muthuri hau ni njehagirira muno muno ni undu ndingienda ku expose andu aria me muturire-ini wakwa in my private life ni undu public limelight ni very very delicate hau ni watwirire gaceri he andu tutari turaiguana wega na no guo ngugucokeria Hendo tutare turanyitana wega watwira horo wa relationship no ambire kuhinga hau ni wetikira ni twambire gwika hau ni twekira atiriri you're not dating you're not married are you a mother ndakwira atiriri kwina andu muturire-ini wakwa nditaragiriria ndaingira siasa-ini koguo hena andu acio utakwariria na ni aingi muno okay aya hau ni twanyita no ni tukwaritie horo wa our father tukari horo wa our mother tukari horo wa our brother riu he andu acio tutakwariria koguo meho na ni twake muno
Ainge muno matangitarika. Athuri nĩ magiuga nĩ aingĩ mũno matangitarĩrĩka. No ke igora ito tuli andu agi. Riu tugukinyia hau ona ni ndigacoke kurio no ni ndiriugaga he mundu itakwenda kwaririria tondu ni ndaingirire kameme. No eho. Aingi muno. Katurugia ithatu. Turanje hau ha aingi muno. Ndagĩka igĩrĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tugateithĩrĩria maundu megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town. Na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Kila siku tunandanganywa, tunaambiwa tunapewa this Friday na ni kama hii Friday ifiki. Hatujui Friday itafika lini. Watoto wetu wame drop out kwa sababu ya kukosa pesa kwenda shule. Watoto wetu wamekosa pesa kulipia school fees. Sisi wenyewe tuna rent, hatuna pesa ya kulipa rent. Gari ino ri arigira kimwana uyu kuma na thutha na ndereba ucio ni murebi. Watoramurugamia hari ogwa kagwa. Uje moyo riu atiganitio haha ni kuga ati kumaraire iteire ri kwatukani kwa kuiga matharaita mao makuhoreria ngui na ati niigaga mbu ekarumuka uma weigiririku no shaba Ukireherwo ni Farmers Choice. Anini ya magavana maroria wira wao hugathikwo gatibaine na muthikabu umwe wa kanitha wa Gĩkũri kũmomokerwo nĩ kanitha. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kando nĩ cirio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Anini a magavana no mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mawĩra mao marĩa maria mabatie gukorwo makiruta thirikari-inĩ cia county matarĩrio cararũkũ na magathikwo gĩkĩwatho. Marauga itacukia rĩrĩ no rĩrigĩrĩrie ngucanio cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo cikĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka magavana na anini ao. Marĩtie ũũ rĩrĩ kĩgomano kĩa magavana kĩrathiĩ na mbere county-inĩ ya Homa Bay magĩtongorio nĩ mũnini wa gavana county-inĩ ya Siaya niwe Matthew Owiri. Kwa saa hii ukiangalia katiba hakuna ile clear job description. Naibu gavana atakuja atafanya hii na hii na hii na hii. Okay? Ile iko very clear hapo ni kwamba utakuwa na msaidizi namba 1 wa gavana wako. Sasa mkitofautiana na gavana wako inaweza kuwa mambo mbaya sana. Sababu sasa hata kupea ile job ama kazi inafaa ufanye kama naibu gavana. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũiguano na thayũ wa bũrũri NCIC nĩ yagĩire kĩene arĩa marauga atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ wayo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Samuel Kobia akauga no mũhaka honge ciothe cia kĩũgitĩri ũndũ ũmwe na cia ũcirithania ĩnyitanĩre na kamĩtĩ ĩno nĩguo maumĩrĩra ma wĩra wao makorwo makĩonekana. Don't accuse us for not doing what we are not supposed to do, because we cannot work alone when it comes to dealing with the cases of hate speech, etc. The NCIC, the DCI, and the ODPP have their roles to play as well as courts. Kĩhana ihoru nĩ igũmĩire mũingĩ wa heni gĩthabai mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua
na makiria harumiria kanitha wa Akorino wa Holy Mission Israel thutha wa muthikabu wa kanitha uyu Hiram Kifue kumomokerwo ni kanitha na kuhuruka hwae wa ira. Kuringana na muthikabu Zakari Njoroge wa kanitha wa Calvary augite Kifue na ciana ciake igiri maratharagia bao cia kanitha marakaga wa gorofa na niguo maramomokeirwo kana marakorirwo makimomokerwo guku bishofu ucio akihuruka na cio ciana igitigwo cirĩ na nguraro njoru. Gwitũ nĩ kũrĩ mũtino wonekana mũru mũno rĩu hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ nĩ kanitha wa Holy Mission, kanitha wa Akorino, na kanitha ũcio nĩ ũrakagwo ngoroba, na rĩu ngoroba ĩyo bishop ũrĩa uma kuo wĩtagwo Hiramu nĩ agwĩrwo nĩ ngoroba ĩyo na nĩ akua. Etagwo Hiramu Kifue, nĩ heni gũkũ Kĩnangobu, no kũgwa wagwa tũtirĩ tũramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũgwe. Roho Njoroge akauga gutirari na mbura ona kana rohuho na koguo matinamenya gitumi gia kanitha ucio kumomoka na kuria borithi riu mambikite utuiria thutha wa mwiri wa muthikabu Kifue kurutwo na gutwarwo thibitari-ini wa kuiga akuo wa injinia Kĩnangobu nacio ciana ikiamukira urigitani thibitari-ini wa heni o kuu mwena wa Kĩnangobu. Wauma na ciana ciake iria ikumũteithagĩrĩria kũruta mbaũ cia cata. Ciana nĩ ciateng'erio thibitarĩ wa heni nĩ gũtangĩkĩrwo maratangĩkĩrwo. Rĩu tũtimenyete kũrĩa magũthĩtwo. Ciana igĩrĩ nĩ ciana nene. Na thutha wa ceceni ya kameme kayo ka muingi kumurika kũragwo gwa Stephen Marobo muthenya wa ira na wayo na Michael Murigi muthi wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku mũgũnda-inĩ wa Del Monte magĩcukĩrwo kũiya mananathi. Rĩu komanda wa maobitha borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Danyi nĩ acerete ceceni-inĩ ya borithi ya Gati ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na akanĩrĩra mogarũrũku ceceni-inĩ ĩyo. Mũingĩ ro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere gucakaya ikuo cia anake acio. Last day ndareire cira haha ndarumirwo nĩ thigari igĩrĩ haha ngiumagario nginya harĩa na ndĩmoĩ othe ũmwe arĩ wa traffic harĩa na ũcio ũngĩ arĩ harĩa matigwo na complainer gũkũ thĩiniĩ. Complainer aumire akiuga athi kũnyua cai niĩ ngĩrwo thiĩ ndirakwandĩke na ndiragũteithia. Mũrũ wa maitũ magĩthiĩ gwĩka postmortem athire makĩkonifamu mwĩrĩ nĩ guoyo mũthigari ũrĩa watũmĩtwo gũkũ akĩnyitwo magĩikio nja na baba wao mũkũrũ magĩikio nja. Kĩu nĩkĩo kĩhoto kana marĩ kuona kũmenya mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa ũhana. Guo niĩ ona kuma rĩrĩa ndagũthirwo ndingĩambire gũcurika na ũhoro wa nduthi, niĩ ndambire gũcurika ũrĩa ngona kũgũrũ tarĩ kũgũrũ gũka kwĩna cuma igĩrĩ kũndĩte mbeca mũno na ndirĩ ndathi wĩra kuma mweri wa 11 mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ ũhoro atongoria makomithĩtie makiuga no mũhaka maobitha a borithi maigĩrĩrĩke. Hebu niambieni, kwanza tumesema ni OCS, si ndio? OCS must go, si ndio? Deputy OCS must go. Ng'ang'a must go. Kemboi must go. Tumesema watu wanne lazima waende. Na tulikwambia regional commander, hii police station imeoza. Imeoza. Mtu anakuja kuandikisha, unasukumwa kwa sababu unaonekana wewe huna pesa ya kupeana, kwa sababu wamezoea pesa ya Del Monte. Kwa hivyo wananchi wakija hapa wanasukumwa, hawana maana kwa sababu hawana pesa ya kuwahonga. Na nikaweza kusikiza tumekuwa na mlikuwa mmepeana malalamishi yenu, so nafikiri tukiwa pale ndani mheshimiwa nimeweza kueleza kufikia leo in fact ni leo jioni, lakini kesho mtakuwa na OCS mgeni hapa. Kesho atakuwa yuko hapa. Na tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ augĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte maobitha borithi a mwanya taũni-inĩ ya Chicago na matũũra marĩa marigicĩirie nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria na biacara ciahingũrwo thutha wa kiumia kĩmwe kĩa ndũgamano na mbara cia kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka onjoria a mĩraa na mũgũka kuma kaunti-inĩ ya Meru na aikari a Mbere. Minista ũyũ aroria mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria maobitha acio a borithi maũndũ-inĩ megie arĩa makoretwo magĩcogera ngũĩ ici.
Thayo. Please. Amani. Bali na kuandikithia umbiko borithi. Nwanginyagia mwandikithie lisi ya ndeto cionde na ofisi ya commissioner. Nigetha athigari aria mararetirwe mabota kuruta we. Lazima tuachia kwamba tunazingatia sheria. Hakuna kuchoma kitu ya mtu yoyote yule. Hakuna vita yoyote ile. Na pia Mkenya yoyote jameni ako na haki ya kufanya biashara kwa amani. And we are doing their work in very difficult circumstances to ensure the security of our country is maintained. But at the same time, we have very few elements wachache ambao wanaweza lipu jina ya kikosi ya polisi ambao inafanya kazi vizuri. Wale wandogo wachache 3, 4, 10 au ndio tunasema lazima tuchukulia hatua kama serikali. Kwa hivyo jameni, ukiona unafanyiwa kazi vibaya pale katika police station hapa ama police station ile nyingine, sio kumaanisha polisi wote wako namna hiyo. Toa ripoti ili yule ambaye anajua kufanya kazi na anawajibika akuhudumia yeye. Kwa hivyo jameni, mimi nasema tukae kwa amani. Muhalifu ni muhalifu, awe ni Mumbere, awe ni Mukisii, awe ni Mumeru, awe ni Muturuka. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa mũgwanja mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Mũtũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku ũgĩkũngũĩrwo anniversary, mũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mũgĩkenanĩra na arata wikendi. Na maũndũ macio mothe Farmers Choice nĩ ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Farmers Choice, togĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũmba aka Bibi Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra buroti no magetigĩra. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction. Nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000. Na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza. Kana utuhurire thimo 0708 000 or rĩngĩ 0708 000. Right.
your trusted home for investment. Shell Marato Eratia, good afternoon. Shiadete wega thaa mugwanja na ndagika 16 turacokereria finali hour na Honorable Jane Njeri Maina ndagika imwe na ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School uratuguo na 50% discount. Petans Driving School turakuhe mweke uthomere gari nini, roli, bathi, PSV matatu, matiga, tabako, excavator na forklift. Oho, experienced driver agakorwo na mweke wa gwithomithia articulated trailer. Tosherere Kasarani Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Vibone 0705050504. Website www.petansdriverschool.co.ke. Shell Marato Eratia team master. Shell Marato menyithia we hende renda guthie gathafari kana hende rathie thafari ta rutoreta ma weekends ukaigira kinyuro kia maguta gia Shell ukanywa Shell Fuel Save maana maguta magekiro kia iguru maana mathondeketwo gutigirira ati muhesh hende racoka uguo kiurura ugicoka kirinyaga ukaigira kinyuro kia maguta gia Shell sawa ukanywa Shell Fuel Save sawa Shell Fuel Save kwina petrol na kwina diesel no run confuse kwina petrol na kwina diesel kwina V-Power kwina V-Power waigira kinywere-ini uraigira kinywere-ini gia Shell petrol station. Yes, tuigire kuria gwa Kidani Mabati very fast. Kidani Mabati maratura wona wakinyirira ne kugita nyumba yaku gita na mafati mega mafati magekiro kia iguru mafati ma Kidani Mabati mane mathakane matungu wega atona fundi ya iguru matige kofana mekitwo kindu gitagwo coating ya aluminium na zinc ni oyukaine ta alu zinc na mafati mokita na marangi maige wena wagucagura maria wendete kwena mithemba ta Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani zig tile. Oho ni makoragwo na finishing ya matte na glossy. Thogora ni mwega fio wagura wikagirwo delivery within 24 hours na delivery no ni free. Ni undu wohoro makiria hura 0709 118300 0709 118300. Kuringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no meamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Micemania ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarie ta kana tariki 21 mweri uyu. Thika ni Thika Municipal Hall, Juja ni Juja Sub County Offices, Ruiru ni Nairobi Baptist Bible College Ruiru, Kiambu ni Community Hall, Gatundu North ni PCA Kamwangi Hall, Gatundu South ni Gatundu Education Hall na Githurai ni Pefa Church Kibo. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Bebitine kiuraina ina jetereire thufu atueteire thufu ini niguo kwina heho guku ai ndagikuria ndawa ya heho ne ngima handu hakuigithia mbeca ciaku kana handu ungiaka mucii waku. Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku kuria urenderio broti kuma eka imwe nuthu eka quarter eka o nginya 8th eka. Project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway hakuina Kingdom City. Guku ni kundu kwega kwina gated community ugitiri ni mwega kwina thitima farafara ni njega kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu eka urenderio na 3.4 million, quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance ureki na mieri 5. Wihike uhoro makiria hura 0707156813. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi ria urekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini irigukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine
it's better than butter. Bebitine kiuraina jetereire thufu nigetha ngorwo ngikatia ngere ngima ya Spencer ni muthenya wa rucio Ngai ni agutukinyaniria tugakorwo twikuria gwitagwo Nyeri County. Yes, courtesy of Spencer Premium. Wakorwo twi hau uguo Gakera Road ko Whispers Ground. Yes. Uguo muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie tu na wa welcome sana. Yes. Muke tucanjamũka twi na iheo nyingi muno iria tugakorwo tukiheana. Tugakorwo na mitu, tugakorwo na reflector jacket, tugakorwo na mafuri, tugakorwo na shopping vouchers. Turari horo wa muthenya wa rucio Nyeri Town. Yes. Whispers Ground. Gakera Road. Tutakuweko. Very good. Wageithio ni kero wa OJ. Kero ne ndageithika na ucoke unjire ati Kidani Mabati kwina namba cia thimu. Yes, namba ya thimu ya Kidani Mabati we ukinyirirwo ne kugita nyumba yaku na nwenda mafati mega mafati magekero kia iguru mafati ne ma Kidani Mabati. Namba ya Kidani Mabati ni 0709 118300 0709 118300. Waraneria na Kidani Mabati, boresha mjengo tujenge Kenya. All right, thank you so much. Direnda tucokererie kuri mundu ugwitwo our own Gasheri na kwina heshimua aigi muno me mitambo-ini wanasikiza na ninawahona huku wanategea chai ni makwena matimasa watogoretio ni Jiji Kagombe wanategea chai Kenyito nawe nego kuonete muhioko. Thank you so much. Kirinyaga o mafans wanakusikiza sana. Lucy Kamanda wothe ni maraguthikiriria na tugagikena muno ginya kure gwetagwo Sagana Maya Gardens ndiraerwo maniririe kameme na customer moka metia ngima makamarugira ngima ya Spencer. Nitwagitigana na aria matari siasa-ini tondu niwe waingirire siasa-ini na no guo kwagiriire Team Master ona Team Master ona ke dio ciana ciake na dio no ni njui ni kiri na tutiaragiriria icio tutiaragiriria ndeto icio tutiaragiriria ndike ngura ni ndandikirwo kameme ni nie ndandikirwo kameme ta njuria ndi wa ciana cigana ithage thaiga ndi wa ciana nyingi na ciana nĩ cia Ngai. Very good. Yenda kwarĩrĩria maũndũ mau. Ũndũ ngũhutĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa kanini kega ka Iyala Ranjĩra. Ask Njeri about Iyala nĩgetha tũcoke tũrore mĩaka ĩyo ĩtatũ tondũ tũgũkunya hanini ũmũthĩ tũtikwenda kwaria siasa tũkunya ndagĩka ta 10 mĩaka ĩyo ĩtatũ ũngĩtĩra gũkorwo wĩkĩte atĩa Kĩrĩnyaga na nĩ atĩa ũrona mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ nĩ gũkorwo wambatia mbere cigana ũna nigetha tukihinge. Of course no nginya ngikuhe kanya kau to ni ugiukire na andu aku ni maguthikiriirie muno koguo no ngukuhe ndagika cigana ona Iyala nigetha tucoke eka undu gakuhutitwo kia Iyala twakingira mbunge kwina ithurano ciekiro cia Iyala. Iyala ni ambunge aria magithia kutu represent Korea East Africa Legislative Assembly na kanini kega kiri candidate na ngocirie hau ni ho twavatie guthoma muthako uria wathakagwo ni president na nginya tumenye haria turi kana haria tukoragwo ngoro-ini yake ta hihi andu agitarukia Mount Kenya region kanini okata candidate ri kwari na mwana kiongetagwo Karovia na onake ni agithurirwo kuria Iyala Karovia gugatuika andu ni mavanganire utuko akwira mbunge ukorwo na maundu maingi kwi andu Masai kwi andu Maki kwi andu aria mavangaga aria angi kwi aria makuagira aria angi hakiri andu mavanganire utuko gwatuika atiriri Karovia ri ni undu niwe tura create ta Kenya Kwanza ni egukorwo candidate ri ta muyuthi ri ni ekweherio mathavu-ini gukorwo kwina candidate ungi marabaki koguo ni turikaniire ithuothe no ambunge agitarukia Mount Kenya ri matiramenya muthako ni ucenjirio ni ari angi aruna o ma Kenya Kwanza ni utukiri andu aingi Kenya Kwanza macenjia muthako ati Tikarovia raikirio kura na tuguthie kuria State House twathie State House ri kura cigagiikio tutirikirikanire candidate aitu ta Kenya Kwanza tugakora Karovia ni agwa tugakirigwo atiri na gutire na andu maazimio kuria ri gutire andu mamung'ethaniro ri angikigwa atia na ni andu aitu mekuo koguo ni kumanisha andu aitu maheanire kura kuria tutekete atia tutarikanire no ti andu agitarukia Mount Kenya wa mbere uhoro wegie Karovia ni andu aria angi
ambunge aria angi matari akuma gitaro kia Mount Kenya region namwe a Mount Kenya region magakivanga utuko na waikoro kwina mbeca iragicera Karovia kagwa hau ni hondoneire kwina maundu matarathie na mbere wega kanini nake ri gite giake nakio ni kiarehe thina Karovia ndanathurwo no guthurwo tukuyu gubangirwo guthurwo kwina candidate ungietagwo Muteti aumite Ukambani Karovia ndegugithurwo ni agukirugwo na ti muyuthi ndakire muyuthi koguo gugicamuka muno na ngeigua ha maundu matirathie wega na rekungwire ndaumire State House ona ndianaikara State House uri andu magithiurukaga hau gweterera cai kana kwina ranjira kire ndianenda kumenya ndaumire State House ndakinyire mbunge ni undu twagiuka gwikia kura mbunge thiete kuona His Excellency Rigathi wa Gachagua na ni njui no aririkanaga nginya umuthi ni augaga ni ndamunegeneire muno ngimwira munene maundu matingihita no guo gutwiki ate kanini ni ekwaga giti Karovia ni ekwaga giti na ithuĩ no guo tukirite tutirevanga na tutiraraniria uria tugwika atia tukunyitirira cieri andu ni maguriro tuko na maundu ni macenjirie tugikiaria ngwicirio na ni muthenya wa mbere His Excellency Rigathi gukinyona no koro hihi ngiteta kana ndakarite ni undari murakaru ni undu gutingetuika ati mundu ni agwa na andu aria maraikia kura no amwe nita tuvangane nawe na ti master aha ni ithuĩ athatu turaikia kura tuuga ni wewe uturahe kura na ati ni wagwa kura ungikigwa atia na ni turaikia ngikira Rigathi wa Gachagua ngimwira reku tunyitirire nginya kanini kega ni mundu agitarukia Mount Kenya region siasa ni iragithirire reku tumunyite mbaru onake na agigitikira na hau niho kanini arakwira ndamunyitire muno hindi ya na ndiamwe by the way tiguo toya ini ati kana kanini no koro hihi ni akinguriire cai kana no koro hihi agitenderia mumero gutire undu kanini kega njikire no ni ndeoire itemi ta mutongoria muthure gutetera ambunge kana andu aria mendaga ite cia iara aria mari nja ya Mount Kenya na no njuge Karovia dio hi kana aria kiuga na ningenaga muno na ngacokia ngatho ati kanini ni auga nginya publicly urenda munyitiriire na nginya mheshimiwa kanini na tugigithurana tugikiuga turamba kurora andu agitarukia Mount Kenya region na hau niho kanini kega githureiro na ngacokia ngatho miaka 3 ungirahira ki in just 5 minutes miaka 3 undu uria njikite kuria Kirinyaga ni tukoragwo na program twitaga tupange kesho ni ndonire kuhe ciana basari itiraigana ni no uhe mwana basari mwana umite kundu nyine na ithe kana no koro hihi aria marakimurora matehotete koguo ndangikihota makiria hau ona wamuhengirithano itimutaithia tukoragwo na scholarship program iria tuthomithagia ciana full scholarship na tumathomithagia kuma form 1 nginya form 4 makiria ma hau ciana icio ni turoraga performance yao every time yathira kwina fairo o mundu uria arutaga wabici ya woman rep akoragwo na fairo ciake aroraga okoro mwana ni agwithia grade ni tukoragwo na counselor okagoka mwariria getha tuhote kumusupport na kumuhe wholesome support twarikia hau ciana icio tuticigagira form 4 kwina ciana thaici no kohito ambanirie na form 3 kana form 4 ngingira thaici kwina KMTC arathomera nursing na kwina muiretu areka computer packages acoke athie haria NIBS athomere kosi iria kwenda ciana icio ni tuthiaga tugacinyitirira iria no koro itanahituka wega muno ni undu mundu othe njitikitie abati gukorwo na opportunity tukamahe support tukamatwara TVET thaici kwina ciana 100 students in Kirinyaga TVET Gicugu kwinao Ndia kwinao TVET Mwea TVET kwinao na Kirinyaga Central kwinao TVET marathoma through the program ya tupange kesho na masomo tukamahe support getha makiuma hau marikia ni undu mara graduate January makirikio guo wakirumba nengagwita tukoro tukimahe equipment cia kwambiriria kosi iria mathomera koguo twambaniria na mwana ucio from form 1 twamutwara TVET twamhakikisha nginya ni twamuhe kindu no koro hihi kiria gikumutaithia ku execute skills yake iyo niyo program dengiuga ndeteire muno Kirinyaga county wakere ntukoragwo na economic empowerment program ya gukinyitirira kuria mashinani atumia aria mekaga table banking atumia aria noko maigaga nguku aria nokoro hihi makoragwo magika urimi wa mucere thaici Kirinyaga county ni tuhete makiria ma nguruvu 150 100,000 Kenya shillings cia ku inject capital na ni non refundable ni undu kigina kia ngafi koragwo grant
100%. Na atumia acio twama support na kigina ni mokaga mageko financial training ni Equity na Family Bank tukoragwo na partnership nao koguo ni mawokaga the journey through with them kwina other ici nginya mara qualify riu kuoya loan cia vengi makahota gwikuria kimbiacara mbeu njithe nao ni tumaekaga economic empowerment turari na program na Equity itago Inet ira trainire over 250 young people in Kirinyaga County uhoro wa financial literacy no uria mangike investi na thaici tugikinya hindi kigina giki kiarekererio ni turama empower o group ni gukorwo na ciringi 300,000 cia kwambiriria biashara makiria mahau ni tukoragwo na social program ni ukoraga kuria mashinani kwina welfare program ni marenda hema ni marenda ite koguo acio nao ni tuhotaga gukorwo tukimahe 100 seater capacity tent na ite 50 seats getho nao makoro hihi rimwe makionjorithia okorwo kwina uhiki uragithie na mbere community ini kana makataithania kuria mashinani makahota kwenyitirira na icio nicio programs makiria manginya program iria twikaga ya mental health awareness kuruini cito makanitha-ini na kuria kungi na tugukorwo nayo tukihinga mwaka uyu ya femicide ni undu wa cases ya femicide kuongerereka koguo icio ni dengiuga makiria manginya kuheana riu basari kwika maundu maya mangi maria magikago icio ni indo iria dengiuga ngorago giuga wiro yo nokoro kweri rimwe ni urituhaga ni ngenaga ati ni hotaga kuruta na hota kunyitirira aikari a Kirinyaga he handu uraigua nduri urakinyana no wende in 2 years ukorwo uachievete ngwiciria program ya youth kwina muvango twinaguo wa mbeu njithi koguo ari angi magioka ku graduate ni tukorwo tukiruguria ni undu kwina talent nyingi Kirinyaga County na no nyende of course ta muini kana muini utakirigweta wakiambiriirie ni tukiruguria ringi no nyende kunyitirira talent cia young people aria mainaga Kirinyaga County na tukorwo na muvango ucio na nginya tukorwo na competition ni gukorwo igithie na mbere koguo hau hambe unjithi kumanyitirira in terms of their talent no nyende muno gukorwo ngikiria makiria ya uria twikite turenda kuhingana generally twiku kisiasa twiku ithwe Mount Kenya ni tukumirira ni twisawa tuthiete atia 2 minutes tuhinge riu turihe biru ndigwiciria ni tuthiete uru undu ria twavatie kwariria wanji kwaririkane ni ati mundu ungiheo 500 ucenjie meciria maku uriganirwo ati ndawa wathie thibitari gutire na ndawa uriganirwo ati taxi ino uria ihinyiriirie mu Kenya uriganirwo barabara utakiiro uriganirwo mai mata connected together nyuage kana thitima utekireiro ankoro ni ukuheo 500 ucenjie uria ureciria kana mutongoria uria urenda guthura then duvatie kunegena ni uria maundu marathie na mbere koguo ngwiciria ithue aria tukiri atongoria na tawe ukiri na platform no kwariria andu aitu na ngwiciria ni tuthiete wega ni undu nginya Western Region ndagithire tu area His Excellency Rigathi wa Gachagua thire ndakionire ground ku maundu ni noma ndagithire kuria Mwambatha ndakionire na kuo maundu ni noma ndathire Ukambani Region tour ndakionire maundu kuuria mahana koguo tutire handu horu in terms of our political strategy uria tuvatie gwika ni kuririkana ona twaria turie tuhune ni undu ni ciguka na ni ciguthie na mbere guka ici cia empowerment turikane no iria citu matuiyagira ona twaria turikane ballotini tugathura mutongoria ungi senjia bururi wa Kenya na ni kuma haria level ya the kuma MCA waku uri urathura MP governor woman rep senator ndugathure mundu tu ni undu ni akuhe 200 thura mundu ni undu ni urona na vision na ni mundu uthuthuritie nginya mitugo yake na integrity yake hau muno tondu ni ndirio haria ha 18-20% ya ajube ni meciragia horo wa Wanjiku horo cio kamakia muno ukwenda kuhingana gutwira atia Gacheri gaitu wa mbere ni kumucokeria ngatho na gucokeria ngatho muthikiriria ni undu wa nginya ku demand part 2 popular demand na ndimwire mwenyitie tuthie na mbere kwendana tunyitanirire tukuranie kimeciria na kimbiacara citu na makiria turirikanage kwiyuria haria turorete na haria tungienda bururi uyu wa Kenya ukure na kuria tumite gukorwo gugikinya
na ndimere nginya ni program gutu support yo ya fund ya kurekereria ciana citu till number haria 6658 ugicokia ngatho till number 6658 na namba aria meruraya out of Kenya ni 0721602385 0721602385 ukumacokageria ngatho ndimacokerie ngatho mundu wothe wa kanini wa kanene ni undu kienyu na kienyu icemanagiria nda na Ngai wa moyo amurathime ni undu ciana icio ndathire ngicikora na ngiona kondia na cinyitirira nginya gucihe pro bono legal services ciana icio nginya thaici cingire thiini na ngiuria ta mutongoria ni kindi ngika makiria mako mahe pro bono services ni undu acucwa mokorogo hau makanjira tugwika atia mheshimiwa tusaidie ngiona rekunjuke na idea no ya till number ya cash bill na gacokeria ngatho organizations ta Siasa Place kina Nerima wako Shakira Wafula kuria X-Space platform tukoretwo na many platforms jokeria ngatho Githaiga wa Cai na ri angi othe tunyitanire nao kuira wa Kaviro na DJ witu twendete ndimacokeria ngatho othe na nginya inyuo. Very good. Thank you so much. Okiuma ruthoro ruria turona na atongoria gicigo giki no microphone ni kana it's real no ituna ta mutaiguanaga ona ithu tukimenanaga guku twi raia ona kuigwa tukioyanira mahiga na tarimbo na nyundo kaigwa ndwendete muthoni ona no ende muno kuigwa no muhura ithanwa na uhoro cio koragwo wakiririo muno ni leaders. It starts from up there. Mungu kocio na muri mucio gioka kunyita afuasi anyu. Ikoragwo real kana siasa mumenanagero haria tuigua mumenanagera haria mbere andu-ini mukarurumania no mwathie thutha wa hema ni murianagira na mugakorwo mwi sawa. Nindakeigua goguo na niguo ngwiciria kubatie ukorwo andu matigakimenane ni siasa no haria ngwiciria specifically Mount Kenya ikinyete kwina andu baby tinde tangikara na monyo sai ni undu no kona no manyende kunjikirira kindu hau ni horume na ruru kinyete tari kuria bunge hindi ria ndinde nyoro ararutagwo kamite ya budget ona ni ndirarutirwo kamite ria ndiratwaro powers and privilege kuwa andu matisemanagia gutiri no nduthiaga na mbere koguo gakora andu aitu no marahinyiriria andu aitu majority leader ni weikaragira niwe ena uge munene kuringana na no aratwaro kamite iriku koguo angikorwo Kimani wa Icung'wa ni ekuigua gacedi ni threat muno reku tumurute kamite ino haria no korwo hihi anginyitirira andu makirinyaga kana taithia andu akirinyaga tumunuhe ri na thaicio andu aria matanetha thirikari makuria broad based nimo marakiria na iciko inene ri mundu cio ni mundu ungikugera ngero koguo ni ndikuaga muno na no njuge rumena ruru ekuo ni real of course mu wicemania bunge uge hi no smile no ni uramenya mundu uyu ni anyitete kahio ona gikwiraga hi no rumena ruru ni runene muno it is a very deep trench area ikiriho Mount Kenya region ona kuria bunge ni mu wicemania rimwe mukihitukane ni undu haria tukinyete thaici urona ati kwina mutongoria ungikara thi uvangire ungi nginya huro na rithathi ni tonire maundu maria mathire na mbere kuria Murang'a kwina hindo twari handu na tongoria ngi twitumiro goons ni mutongoria umwe wa kuma kuria Murang'a koguo njuge rumena ru ni rukinyete it's very deep it's very deep na ni andu njikaraga haraihu nao as much as I can. Is it worth it? It is not worth it ni undu wa riri siasa ici rucio no ukore we mwena unge kana no korwo makore kuria marathie na magakenerero na makihurira hi magituvangira maundu moru ri ni mainga mahingiro ona no mahingiro raici ni ndiraigwa ni maragithima thimiro koguo ngwiciria ta mutongoria ta mahonete muno ta mutongoria ni kwaga gukorwo na ugi no menyo hindi ria uravangira mutongoria ungi maundu moru na nginya makuhura rithathi nginya ukona rithathi ya hura haria no korwo hihi atongoria magiikaraga kaingi kugu kwina rumena runene muno. Wow,
Tumangeithi tuhinge na wajire na mathi witu wajire ni eka meme-ini ni uga ndwenda kuhenania mamu anywe kameme-ini tumangeithi tuhinge nyambe ngeithie mami maitu Joyce Wanjiru wa Maina kuria mwena wa Kivingoti Ndia Kirinyaga County na ngeithie aikari a Kirinyaga County ngeithie Senator Kamau wa Murango murata wakwa muno na MCA David Madenge wa kuria Varague na ndikiria andu ma Kirinyaga County tuthina mbere na kuhoya ndimendete muno na nginya arimi aitu a mucere nimoi ni kurari na cira igoti-ini na turaheirwo court order ya kurugamia importation na makiria nituguthie na mbere kumatetera na kunyita itemi ritu. Wow, thank you. Tukuriha biru igire tuhinge na rwimbo rwitu ruria turenda gwika cover rwa Mr Left. Riu ni rwimbo ruragenia muno, rwimbo top. Countdown number 1. Yes, keeping it Kenya. Thank you so much Muhesh for the time. God bless you so much. Thank you. Bless you. Na yofi ne Imperial Gardens Kikuyu ici ne broti ciendege 15 tu kuma Kikuyu town. Broti ici no hota kugera fara ya Wayakiwe Southern Bypass kana thogota Kikambura Mutarakwa Road na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagura cash. Wihike wigwatire broti ndege 15 tu kuma Kikuyu town na milioni 1 na ngiri 249 wona wagura cash na ninge no uriheo kahora na mieri kenda. Andu a mbere 10 kugura broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321. Jetagwa Susan wa Mwangi murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College muciari kuma Githurai 45 na 44 Mwihoko Kahawa Kasalani karibuni nyote Petans tunyitanire hamwe tuhurane na wagi wa mawira na njira ya gutigirira mwana waku ni afundithia skills cia moko nicio practical skills hari kothi ta cosmetology, catering, electrical installation na oroho wefundithia business courses tondu twina online classes, part time na full time classes. Tosherere Githurai 45 Wima Building Lemuru Roiro Thika Town Naikuru Kiambu Githurai 45 Kayole Horathimo 0707 490 390. Kameme Weekend Sunday no yukite tariki 17 August. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩarakunyita kanitha-inĩ wa service na mũno ya kũhoera mawĩra ma moko maitũ matuĩke ma gũtherema na gũtũhe umithio. Angĩkorwo wĩ mũrwaru kana wĩna mũrwaru famĩlĩ-inĩ yaku mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo nĩũgoka na thutha ũcio nĩtũkahakwo maguta ma ũhonio na kũgacĩra. Naguo Monday tariki 18 August tũnyitanĩre thĩinĩ wa Healing and Deliverance Service kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ naguo hwaĩ-inĩ kwanjĩrĩria thaa 11 nĩ Sunday no yukĩte tariki 17 na Jumatatu tariki 18 kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekend nĩ thaa 7 na ndagĩka 44. Ũkĩmenyithio nĩ Mataba Festival. Kameme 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 Kayo Kamoinge. Joma Supermarket ni supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ, Ol Kalou tũrĩ Jama Building Market Street, Naivasha tũrĩ Chotara Road, Nyahururu na kuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kuohoro makĩria ũtũhũrĩre thimũ namba 0723 560 311. Jama Supermarket, duka letu. Kabla ya jua kuchomoza na dakika 45
mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urikitie form 4 angikorwo no wende gutuika professional maundu-ini ma urigitani. Jordan College of Technology ni yukitio ni ruhonge rwa CBET nega kuranwo ni andikania mawira ni mathomo gukinyanira ukothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na igenyigi. September intake ni rathi na mbere uka campus itu jero nene na thaka Jordan Towers Thika Town na no hule thimu o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya.
gutire mundu wiriraga gikuo no akaiga thi nyene ndirerira na no nderago na ndaitura ria kwanyu atewe muhiu atathuguga mwonjo mwandwa urina githene thena ndaigereire ciande ui mwandwa urina wendo waku ri rwa mbata kegunyarire Orina toke menyana nawe twamenyanĩire kona baya gĩthũrai kĩona kairetu gathiguta mũraika githene kare kehumba rwa mbũri